Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaia Ngai witu, nindakwambararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, we Ngai uikareire gite gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Letwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaia mutumbi Mazina mazuri mazina yote tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ugwite, ona atungatĩri ni ukuona mũtungatĩri akienda muciĩ waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mũtungatĩri ta ũcio ukoima kũu na magũrũ ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe, ngĩmenya atĩ we niwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno
we Ngai wa iguru ndakwambararia muno we muriithi mwega ni thengiu Jesu kigongona githeru ni thengiu muro wa Ngai uria wa iguru muno ni thengiu mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna Ngai we mwagiriru gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we Ngai we Ngai tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai to ni giaku niwe twamurire kigongona giki tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church igitigotukana na maundu mathi igitigotukana na biashara cia muhuro wa riwa igitigoikara uria kirindi kingienda kana kingiciria tugutongorio ni kiugo giaku tugutongorio ni utheru waku Ngai tugutongorio ni wihokeku waku tondu we niwe Ngai witu we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini micemanio-ini magomano-ini ma njira cai uranyuo mai maranyuo ritwa riri rikiaririrwo haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus ndetia kwaga kuiganira kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ni thengiu ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno ni thengiu ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riwa ni thengiu Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku ni thengiu Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rironeneha muno we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu ni ndagucokeria ngatho ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini ukaguũrĩria andũ aya ni tondu ni umendete ndumahithĩte ndundu ndutuhithĩte ndundu ino ni ngwatanĩro ya Roho Mutheru ino ni anointing yaku uyu ni hinya no torania waku ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici na matirirotaga makariganirwo ndurimaragĩria na cioneki makariganirwo ndametiria memory njega ni tondu wa wira waku kiumbe na ni tondu wa hinya waku kiumbe we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga na we Ngai uyuirwo ni tha na utugi ni thengiu ni kwarahura andu ni kwarahura itugi cia kumagara igathie maru-ini angi magathie ngurunga-ini na angi magathie nyumba-ini cia ihoero angi mari kwao micii maturitie maru na magithie na mbere na guthaithana ritwa riaku rirotugira ni thengiu ni tondu wa murigo uria ukuithitie kirindi giki ni thengiu ni tondu wa kumehokera wira ari we kwaya gukorwo ni ni ndiramatuma matingitumika no we tondu ni umatumite Ngai ni magwathikiire ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire ritwa riaku rirotugira
nĩ thengio Ngai. Gĩtĩra thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩo matũmĩire araika kũmaikaria, nĩo matũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao.
aria metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki,
maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota wo, yore hinya mo
nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera nigeretie
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakosha ndakobararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakobararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arogũtoranĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩbatiĩ nĩ kũhunjio, nĩguo ibuku rĩa Timotheo rĩtwĩraga. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩndakena nĩndakora nĩ mũnyitĩrĩire kĩgongona wega, namba ĩyo yuma njega. So ũguo namba ĩyo nĩ yangenia mũno na ndera Ngai amũrathime, tondũ andũ aingĩ mangĩũka mage mũndũ mũciĩ nĩ gũcoka macokaga. No inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria tondũ nĩ mwĩmenyete na nĩ mwĩtaũkĩtwo na mũtirataganĩria. Niĩ no mũnjonore no mũtiraconora Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega
na Ngai amũtoranĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ndũkae kũrora mawathe makwa kana ũhũthũ wakwa, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio, thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Na niĩ nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa wathanĩte, nĩ ngwaria kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na ũhoti, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, we Ngai mũtheru na mũigua tha. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno. He gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha njarĩrĩrie kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, na wĩtĩkĩre kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndanengera na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, mũtherie no mwamũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu make, na ngakwĩra ũmũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũrũe mbara na arĩa marũaga nake mũthenya na ũtukũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria no reke ndutane na njĩra ya Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ thengio nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, nĩ thengio nĩ ũtũhotanĩire. Ndeiga harĩwe mwathani, na ngeiga harĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na
rute Gikuyu Ngai arogocwo muno Ngai akũrathime muno Pastor Grace Roman uri thukuria thiini wa bururi wa Austria. God bless you na Ngai witu akũrathime na akũhotanire na ni wega ni tondu wa Ngai kurekereria kiheo kiu na ni njui Ngai witu ni ekureka uthie kuraihu. Ngai arokũrathima hamwe na ciana ciaku. Ngai arokũrathima maundu-ini maku mothe na Ngai akũririkane. Mwathani arogocwo. Wira uyu ni ndimwiraga ni uri mwene ni kwihokerwo twihokagirwo na mundu utari uhinga ndungionuha kiheo giake. Mundu utari ucuke ndungionuha utungata wake na ni kuunyitirira tondu murithia gakena riria kona ciothe ni cioimira. Uguo Ngai amũrathime muno muno na mwike wega. Na umuthi twaingira mathaa maria mamurwo ni Ngai na tukurikio mathaa maria Ngai witu ekwamura. Na nĩngũiguĩte nĩ mwerirwo nĩ our mom ũhoro wa kwaria ũhoro wa Bathaka nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa twĩnarĩo mweri 3 na Bathaka tũkũrutana nake. Ũguo nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egũtũteithia rũciũ na Friday na mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa Bathaka. Kiheo kia Ngai gĩtihithĩkaga no ngĩgeria gũkĩhitha we ũrakĩhitha nĩ kũrumwo rumagwo. Tarĩu ingĩgeria gũgũkunĩkĩria na irebe gũgũkunĩkĩria ũguo niĩ nĩ nyitagwo nĩ kĩrumi. Ingĩgeria gũtua cumbĩ waku ndũrĩ na mũcamo, mũcamo ũcio ndũnjokagĩrĩra. Ingĩgeria kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku niĩ nĩ njokagĩrĩrwo nĩ kĩrumi. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra nĩgetha wĩrathimirwo. Nĩ wega kwaga gũkunĩkĩria ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha waku kwanja ũkũrwo nĩ maitho we wakunĩkĩria ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ we ũgũtongorio nĩ nduma. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũreka ũtheri warĩre andũ na ni wega kureka utheri unenehere kirindi. Bwana asifiwe sana. Uguo niguonaga ari wega kiheo kiria wina kio reke gitungate Ngai wakorwo nduri no hinga, wakorwo nduri no ndungi utitikanetie no gutungata Ngai nie ndingikunoha. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ndwihithanetie Ngai witu ni njui niwe nyitithanagia andu hena gitumi. Ningi ni muthomete ariu na arithe witu na mugathoma maundu maingi na mugakimenya uria Ngai witu atari na uria hana. Ni kuri andu mendaga kunuha kiria Ngai witu ambiriirie na gitingionuhika no gitinda hau. Hiyo ni shida yako. Huwezi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu metuaga arume gukira Ngai no ni mundurume ukirite arume aria angi othe. Bwana asifiwe sana. Uguo ndungithinikania wira uria Ngai arambiriria. Ndungibacania undu uria Ngai areka. Uguo Grace Roman, congratulations. And ndona andu ni makena ni uhoro ucio. Ni ndireritwo hure rwimbo ruira ni Reverend Lecho. Ndinamenya uria ndirekagire no umuthi niguo Ngai egukiamurite. Ndahitha utungata ucio wa Grace Roman thakame-ini theru ya gaturume. Ndawambararia na kuri we Ngai, ndauhitha na kuri we Mwathani.
nĩ thengio nĩ kũmũthura na kũmwamũra nyũmba-inĩ ya nyina na ithe, managerera ruo-inĩ, thĩna-inĩ ona moritũ-inĩ, no nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kũmũthura gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yao, nĩ thengio nĩ kũmwamũra. Ndamũneana harĩ we Ngai nĩgetha ũmũgitĩre, ndamũneana harĩ we Ngai nĩgetha ũmũtoranĩrie, ndamũneana harĩ we mũrĩithi mwega nĩgetha ũmwĩrĩithĩrie. Kĩheo gĩkĩ reke gĩkũre nĩ tondũ nĩ kĩa Roho Mũtheru, na tondũ ndarĩ ũhinga ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make ona mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ, na nĩ mũmemba mũrũmu wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa our mom kũmũnyitĩrĩra ona gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ wagacĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Rachel Wangarĩ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Grace Roman na agatigĩrĩra kĩheo gĩkĩ nĩ kĩoimĩrana nĩ gĩanjĩrĩria wĩra. Onake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhanda, ona nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ arakunũra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ megwatagĩra kĩrathimo. Andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ monaga hinya na ũtugi wa Ngai. Iheo cianyu Ngai atũteithie tũtikanae gũcithinĩkania, nawe wakorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũkorwo wĩna ngwatanĩro njega ya kĩgongona, to kĩgongona nakĩo no kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩamũkagĩra na nĩ kĩrĩjectaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Kũrĩ andũ mekũhunjia na mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, na ndĩretĩkia Ngai nĩ Ngai. Ira tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na nĩ kũrĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na he handũ ndĩratigĩrĩire nĩho tũkwaria ũhoro waho. Na kuma rũciũ hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũrĩkoragwo twĩna ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtarĩria ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na Roho wa Ngai egũtũteithia ũhoro wĩgiĩ Bathaka, nĩgetha andũ matige itherũ na wĩra wa Ngai. Andũ matige itherũ na wĩra wa Ngai, tondũ Bathaka ndakwĩrire nĩ kũingĩra na kuma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩtoranagia nĩ ruo na gĩkeno, nĩ ĩtoranagia tondũ ndĩrĩ yatorio. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai atũteithia na atwĩtĩkĩria na tũhe breakthrough ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ tũkambĩrĩria gĩthomo kĩu na maitũ wa kĩgongona kuma rũciũ hwaĩ-inĩ Thursday, na ngetĩkia ũrutani ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ wa kũgocithia Ngai witũ. Thĩ ĩno tũtiramĩtigĩra, ũguo thĩ ndũgaikare haha wĩcirĩtie atĩ nĩ ũretigĩrwo nĩ mũndũ. Ũtonga wa thĩ tũtirawĩtigĩra, ngumo ciothe cia thĩ tũtiraciĩtigĩra, ũthamaki wa thĩ tũtirawĩtigĩra, tũretigĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũkenie thĩ, tũtikũgoca andũ arĩa aganu nĩgetha atĩ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Afilisti
tutikuinamirira Akaridei, tukuinamirira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga, Ngai uraganaga, Ngai ungikunina na nine ruciaro rwaku, Ngai ungikunina na nine nyumba yaku, Ngai ungikuonjia na ojie nyumba yaku yothe, Ngai utari itheru. Ucio niwe Ngai uria turaria horo wake. Jehova niwe Ngai na nilio ritwa riake. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai wikaga maundu manene ma kugegania. Ona ungitua kuhithania Ngai uyu ndahithikaga. Bwana asifiwe sana. Ona ni hindi anagirirwo muno. Ni kuri mundu utagienda kuigua ugituika githire ni mwega, kana wangari wa kuria ni mwega na githire. Ni kuri mundu utagienda kuigua, no ni ukuigua life ni ukuigua tondu Ngai ni egutuma wende kuigua. Waga kuigua ri ni ukuigua kuma kwi Ngai. Waga kuona ri ni ukuona uteithitio ni Ngai, tondu ni ihinda ria Ngai kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria Ngai kwigocithia na ni ihinda ria Ngai kwionania. Mwathani atuiguirire tha muno. Ira ni turariria hanini na ndinona mundu wanyandikira haria turaritie na turoiga niho tukurokera hihi umuthi, tukuingirira umuthi. No ni ngwendaga guthie na mbere hanini uria roho wa Ngai andeithitie uhoro wa namba ino, tondu ni njuririo ciuria nyingi muno. 666 na ni hari gikundi umuthi kihurire thimu na tuhota kwaraniria nao na matiuma no hinga, na gikoni muima naguo ni wira wakwa ni ndutire. Majira matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matiramenyete sim card ino ihaha niwe kuo iwe nyihio. Tene wonaga sim card yaiganaga atia? Koja sim card cia tene mukigura ri cia kona kibaba kia round, kadi ya gitagirwo ta kiria ciuka igoka ka box-ini ciuka karatathi-ini na igathi nyihanyihite. Na ni hari muthuri unjirire ni aramakire muno na ti wega kumaka, tondu uguo niguo kuri ati maundu marathie o mahuthitio na rajira ni aretigirire muno uhoro wa kumenya guoko ni practice kureka kuhingura kurihana insurance na maundu maria mangi mothe huthagira kiara. Na undu ucio ndingitigira ngiuga na ndingitigira ngiwaria, tondu ti biashara ya mundu ndirathukia. Ni urathi urahingana, no nginya urathi uhinge. No mandiko manjirite kugwatwo ni kirumi ni uri uhingithagia urathi. Kugwatwo ni kirumi ni uri uhingithagia urathi. Bwana asifiwe sana. Uguo we menyerera ndukahingithie urathi, na ni menyerera ndikahingithie urathi, tondu ira niturathomaga kiugo na family yakwa ndiramataragiria uhoro wa ibuku ria Timotheo. Ngai ni akoretwo akiministra muno na uhoro wa ibuku ria Timotheo, na uhoro ria Ngai ekurekereria hau ni njui ni ugukorwo ari uhoro muritu na ugakorwo ari uhoro wina urutani. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa andu kwiyenda, kwenda mbia, andu egani, ni ngwenda wambe wicirie uhoro wa mundu mwigani. Na ni njaragia uhoro wa kigongona tondu wa kigongona, na njaragia uhoro wa thinjiri Ngai tondu muthinjiri, njaragia uhoro wa ndungata cia Ngai tondu ri umwe. Uguo ndietigaga na nja, no njaragia undu ucio nigetha ithuothe tunyite na twerewe.
Nĩtũrarĩtie ũhoro wa thĩni, yathi na ngombo na ũtonga na andũ arĩa atongu. No nĩngwendaga wambe ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Ũhoro wa ũrĩa ngombo ikũnyitana na andũ arĩa atongu. Ũhoro mũritũ mũno ũkũnyitana, ũhoro ũkũigua ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe twehitha thakame-inĩ yake ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na ũthikĩrĩrie wega. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na mbeca nĩcio ikoragwo ikuĩte mawaganu, na mbeca nĩcio nyina wa maũru. Mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Bwana asifiwe sana. Na mbeca igĩciaraga mawaganu, nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe. Na maũndũ maya mbeca iciaraga nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ũguo mbeca nĩ ũracinyita ta itumbĩ rĩtũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩtitũrĩkagĩra moko-inĩ maku. Rĩu nguga gũtũrĩka, Peter Kimani ta ndeithia hau, kana gũcarĩka. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mbeca na gatagatĩ-inĩ ga ũtonga nĩ mbeca. No ndakwĩra mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Mbeca nĩcio nyina wa maũru. Haleluya. Na ndakwĩra mbeca nĩ itũrĩkaga ta itumbĩ rĩa ngũkũ, kana nĩ icarĩkagio, kana nĩ icarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria ciĩ thĩ ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, haha nĩ ha ũgĩ. Ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Na ikundi iria iheanaga mbeca nĩ ikundi cia andũ arĩa aganu mũno. Nĩ ikundi cia andũ arĩa ahoi mĩhianano mũno. No ineanagwo nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ehoki Ngai. Na nĩgetha mbeca ici tũcione, nĩ wĩra tũrutaga. No mbeca nĩ ikoragwo igereirio mwaki-inĩ wa kũigana wa ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tũgĩcinyita ciĩ nyingĩ tũrĩ ahonoku, igĩcarĩka mawaganu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩcinyita ona tũrarĩ thingu-inĩ tũkoima thingu-inĩ, tondũ nĩ icarĩkire roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na ciacarĩka roho wa mwĩtĩo, roho ũyũ ũcarĩkagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Matumbĩ maya gũkomererio kwamo, maya ma mbeca, makomagĩrĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
nikio gitumaga wone ona tungatiri matiri thina gutangatha utonga wao na ndiri na theo icoke ndirigite kundumira gathano ndiragurirwo ni Grace Roman riu ndatigia kayeru. Bwana asifiwe sana. Ikomagiriria kigongona-ini ni twathomire nawe na ngikwira ni tugucoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngikwira ni tugucoka thutha hanini uhoro-ini ucio, uhoro wa mundu witagwo Jezebel. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tadirikaniai uhoro wa Jezebel twathomete kũguũrĩrio cigana. Tadirikaniai twathomete kũguũrĩrio cigana. Na no ndona nitwaheo maandiko maya meho nĩ ndĩmandĩkĩte nĩ wega Stephen Mũguti Ngai akũrathime. 1 Timothy 6:10 For the love of money is the root of all evil. Mbeca kĩrĩa irenderia kĩgongona nĩ gũtigithũkania kĩgongona na Ngai, nĩ gũtigithũkania kĩgongona no thingu no theru. Tareke tucoke na thutha hanini ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Revelation mbĩrĩkaguma thengio thĩinĩ wa Revelation 2 kamũra-inĩ ga 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Tareke twĩcirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Jezebel nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Jezebel nĩ mũtumia. Mũtumia rĩ nĩwe ũkuaga ihu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihu rĩrĩ rĩaciarwo rĩ rĩraciarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kĩrĩa kĩraciarwo rĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ ũũru, nĩ ũiru, nĩ ũragani, nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ maũndũ maingĩ ona mamwe mamo onawe no ũgwete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ aciara matumbĩ maya macarĩkĩra moko-inĩ ma mũtungatĩri, tondũ wĩra wake nĩ gũcenjia ũhoro wa mũtungatĩri meciria make. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũtungatĩri ambĩrĩria kũrathĩra andũ ũhoro wa ũtonga, prosperity. Tondũ hinya wa kũratha ũhoro wa ũtonga, ũrũrũ wa nduĩra ĩno ĩgwĩtwo Jezebel ĩ thĩinĩ wake, na moko make nĩ marathime na matumbĩ ma Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone igongona nyingĩ itikananagia mehia na itiheaga andũ ũhoro wa kũruta wĩra. Ruta wĩra nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Tarĩu ngenaga mũno mwanyu makĩnjĩra rĩu rĩ nĩndĩreciria kuongerera mathaa, nĩndĩretha ngakena mũno ngamenya hindi ĩyo rĩu nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Na ngamenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũyũ no ngĩũtũria toro ũtũre ũkomete, gũtirĩ hindi ũkarahũka mwĩrĩ ũyũ kwĩra nĩ thengio, ira nĩ ũrangomirie mũno, ũrangomirie mathaa 24. Mwĩrĩ no ngĩtũra ũtwarĩte toro mathaa 72, gũtirĩ hindi ũkarahũka ũigue wĩ mũnogoku, ũigue mwĩrĩ ũgĩkwĩra hĩ nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ wangomia mathaa 72. Bwana asifiwe sana. Matumbĩ maya me moko-inĩ ma Jezebel, tondũ nĩmo maraciara maũndũ marĩa tũgũthoma haha, na nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no tũtirenda kwĩrira, tũrenda gũteng'erania na arĩa merirĩte, na arĩa meiguĩte, na arĩa mamenyanĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrenda gũteng'erania
na maundu maria Jezebel athanite kigongona-ini. Ngimwira igongona ciothe ni ciagarurukana ni cianyitwo migwate na ciahagikwo muhuko-ini umwe. Bwana asifiwe sana. No kuigua andu ni maiguire no matiamenyire gitumi kia maigue. Kuona andu ni monire no matiamenyire gitumi kia mone. Thino iyurite nduma. Na thino ni nyite migwate, ona makanitha ni manyite migwate mothe. Kristo wa Ngai uria twitikitie niwe okuohora kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nigetha uira wa mundu uyu ukinyanire, na ndakwirire uira wa Johana nduri thiini wa kuguriria imwe, tondu uhoro-ini wa kuguriria imwe ni twaririe nawe na ngikwira ni kuguririo kwa Johana uria wari kimenyi kia maundu ma Ngai, uria guuririo na kiagikinyirio kuri guo ni muraika wa Ngai. Ngikwira uira wa Johana ukoragwo wi thiini wa kuguririo 21 na tukahumbira na hau. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kuguririo 21 ni huigire gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. Iguru ria mbere uria thi yombirwo moko-ini ma Ngai ni guthengio ya thengirio moko-ini ma Ngai ni roho wa ndamathia through kugerera mundu mukoyu. Mundu mukoyu ndari arahucuka na ihu riri ritiri riraciarwo, nikio no araciara mawaganu uyu gwitwo Jezebel thiini wa kigongona-ini. Ona Jesu Kristo muno wa Ngai aciarwo ni amukararirie. Johana akiruta uira akiuga thiini wa kuguririo 21 gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ona thi ria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira, iria riria inene nario rigakiaga. Bwana asifiwe sana. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatatu nigetha unyite uria ndirenda. Na ngiigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri, giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake ni eguikara nao. Andu ariku? Andu ake. Giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake ni eguikarania nao, nao matuike andu ake, nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao, Ngai wao. Agiage o hamwe nao, o haria hothe uri Ngai agiage hamwe nawe. O haria hothe uri Ngai atwaranage hamwe nawe, tondu Ngai ni aramenya Jezebel ni aikarire giti gia kanitha. Ni aikarire giti gia kanitha, na kanitha ni kuria na kunyua riu. No ngoro yaku no iriririe Ngai, nethaithe Ngai. Ngoro yaku no iriririe Ngai, netie Ngai. Na Ngai uyu etikire gukorwo ari hamwe nawe. Nikio Johana arutire uira akiuga ati ni kuona ndonire iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. No akiigua mugambo. Bwana asifiwe sana. Na akiru giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake Ngai e hamwe na andu ake, na andu a Ngai me hamwe na Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu mukoyo gwitwo Jezebel ni gwitua etuaga murathi wa maundu, na undu uria arathaga munene thiini wa kigongona-ini ni uhoro wa utonga. Ninyonaga ringi twathomithia subject ukona ni cioyo ni andu aingi na makambiria gucithomithia no na ndakwirite otwirie ikagarurwo hani na ndungiuria mundu, tondu kiugo kia Ngai kuri mathomete haha thiini wa kuguriria igiri miaka yothe.
na angĩ magoka magathoma na angĩ magoka magathoma, ũguo gĩtũrĩte gĩthometwo na ithuĩ tũtũrĩte tũgĩthomete. No nĩ ũmenyaga ĩno ndũmĩrĩri, tondũ andũ matirambata irĩma-inĩ maguũrĩrio ũrĩa Ngai arenda. Okay, ha mũndũ gwĩtwo Jezebel, ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta, ũthikĩrĩrie mũno, akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya nake na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ũguo mbeca, ũtonga nĩguo ũnyitĩte na nĩguo purĩte pati nene mũno thĩinĩ wa makanitha. Na makanitha thikũ ici maticaragia mĩoyo, macaragia mbeca, tondũ tio nĩ Jezebel ũrathamaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, nĩ Jezebel ũrathamaka na egwĩtua mũrathi wa maũndũ. Ũrathi wa Jezebel ũgũkorwo hana atĩa? Ũgũkorwo hana ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgĩa na ũtonga mũnene, no ũtonga ũcio to nginya ũke, na to nginya ũke na rũhuho. Nĩ ũtonga ũrĩa ingĩkwĩrĩra nĩ worute wĩra, no ndũgecirie atĩ no ũthiĩ ũguo ũtũngane na mirioni 2 hau cigĩtwo handũ atĩ nĩwe igwetereire. Ona arĩa manatũngana nacio wĩcirie kerĩ. Ngai witũ ti mũhurunji wa fedha ciake na dhahabu ciake. Nĩ acigaga handũ haraihu ũtangĩkinyĩra no ũrũgĩire. Kũrũgĩra ti gũkĩruta wĩra. No ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ ũrathi wa maheni. Maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ ma maheni. Bwana asifiwe sana. No tonga nĩguo number 1 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo namba 1. Nĩguo andũ marateng'erania naguo. Sako iria nene nĩ cia makanitha. Mathukuru marĩa manene nĩ ma makanitha. Amen. Bara iria nyingĩ cia ma university cionekaga nĩ university cia makanitha. Tondũ gacĩra ka Jezebel nĩ kagereirwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũtige kũhe Jezebel chance. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa areharĩria nĩ kũruta ndungata cia Ngai acihĩtithie, na mũno mũno nĩ ekũmera mũndũ wĩna indo ciake nĩ mwega na ti ũũru. Yũru ona hanini mũrũ wa ithe witũ. Ũguo ũhoro wa ũtonga wĩ kĩgongona-inĩ, na nĩguo ũratahĩkĩrwo andũ, nĩguo ũracarĩkĩria andũ, nĩguo andũ marerwo ũhoro waguo. Na nĩ wega ũtonga nĩ mwega, no niĩ ndĩmũrathimagĩra wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũgitĩre mũkiumagara na mũkĩhũndũka na mũkiuma wĩra na mũkiuma kũmathia ũthiũ wa Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa ũtonga, andũ arĩa atongu, ũtonga ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũrekereirio nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũrĩirwo, na ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai endaga tũrute wĩra. Ngai witũ nĩ wa wĩra, arathime wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ ũrute wĩra, arathime wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ ũhingũre gathoko kau gaku, wendie waru na ndũma na indo iria ingĩ ciothe, nigetha Ngai agocwo, arathime wĩra ũcio. No ti gũthiĩ atĩ gwĩciria kũiya kadabra wa kadabra tĩ nigetha wone mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mbeca nĩcio iciarĩte mawaganu. Mbeca nĩcio nyina wa maũru. Na ndiraririe na Reverend Rachel, nĩ nyendaga kũmwĩra ũrathi ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Ti kũritũ nĩ gũkũritũha. Mbeca igĩũka kuga nĩ ithire bario, kũrĩ andũ mekwendia ciana iria ciĩ mathukuru, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na wandĩke mathaa, na wandĩke muthenya, na wandĩke nũ woiga. This is a prophecy, na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwĩ hĩndĩ ndinamenya ndigire thaa yakwa nĩkĩ, na nĩ ngwendaga gũikara ngĩaragia ũhoro wayo. Kwĩ hĩndĩ Kenya ũngĩonirwo na thaa yetagwo K5, yetagwo ndũ Psycho 5, wamĩhithaga ũguo na cati, wamĩhithaga ũguo, tondũ yonwo yendagĩrio ĩ guoko, no ĩrĩguthwo. Ona Godfather kwĩ hĩndĩ cia guthagwo mũno, rĩu mũndũ ngari nĩ amĩrutaga akamĩiga. Hĩndĩ ĩyo ti andũ aingĩ me Godfather marĩ ngari, makona Godfather no matiakoragwo na ngari, ũguo nĩ ciaiyagĩrwo matatũ-inĩ mũno. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩirie. Ciana nĩ ikwendio. Ciana nĩ ikwendio. Athuri nĩ mekwendio na atumia nĩ mekwendio. Higo nĩ irabatarania, maini nĩ marabatarania, private parts nĩ irabatarania. Andũ mekwendio marĩ agima, marĩ thogoranagĩrwo kũraihu, tondũ andũ marorete ikinya rĩa kwambĩrĩria kwĩyendia na mendio. Tondũ mbia, ũtonga ũgwethwo na njĩra cia mĩthemba yo. Ũguo wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtamakaga wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha one mbia. Ti mũndũ no akũng'ee, no agũite nĩgetha one mbeca ici arĩhĩtwo 2,000 na matumbo na ngima na kacumbari kwa umbari. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na tha. Tiga ũguo rĩu kwendagio na hitho, rĩu nĩ anene na atongoria megũciendia higo na moige ciĩna goro mũno. Accident ya ngari ĩkĩgwa, wakota kwĩte biũ kũragwo biũ higo irutwo, kwĩna thĩna. Na Ngai anjaririe ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno, ona ngarigwo ngwĩra andũ atĩa, tiga nĩ mũgambo wake ndingĩwaria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ciana nĩ ciendio thukuru ng'ima tondũ wa itonga no tonga. Bwana asifiwe sana. Na mũikarĩri gĩtĩ nĩ nyina wa maũru, nĩ nyina wa mawaganu. No coke ũingĩre thĩinĩ wa roho wa ũmaraya wĩra ũyũ ũkĩrutĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17
mũraini wa gatano na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho o Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩ ndakwĩrĩte weterere hanini nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, korwo no ũririkanie nditeaga raini. Ũmaramari wa maũndũ ma bũrũri nĩ mwana waku agathogoranwo nĩ cibũ wa itũũra muoyo. To cibũ nake nĩ athirwo, headman nĩ athirwo, ũrĩa ũngĩ mũthuri wa mĩtaa nĩ athirwo, ũkaigua twana tũhĩĩ tũtano nĩ tuora, no tũronekanire na kũu, tũrutĩtwo nĩmĩ, tũrutĩtwo maitho, tondũ indo icio nĩ igũkorwo ikĩendio nĩ ahoi mĩhianano. Na mũruti wa wĩra ũyũ nĩ Jezebel, tondũ aciarĩire mawaganu kĩgongona-inĩ. Maroho maya merekeirie icagi-inĩ, amerekeirie mathukuru-inĩ, na nĩ maũndũ momaramari ma mũndũ mũkoyo mũnene, nyina wa maraya, maũndũ momaramari ma bũrũri marĩa megũkorwo magĩkwo life. Bwana asifiwe sana. No igũrũ kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Ngai ririkana andũ aku, Ngai ririkana andũ aku. Andũ a Ngai na harĩa mũkũigua ta mũrahĩngĩka, ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ ndũkorĩrie kĩũria haha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ momaramari ma bũrũri maranyitithanio na kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 20 ũhoro wa Jezebel. Tũgacoka tũgoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũkaigua ũhoro wa andũ aya Togu, andũ eyathi, andũ matarerĩka, na nĩ tũheirwo thĩinĩ wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ waganu ũrorete kuongerereka, waganu ũrorete kuongerereka, na nĩ muongerereku. Andũ nĩ mekwĩyendia, menda kwĩnina menine. Andũ nĩ mekwendia arĩa angĩ, menda kũmanina mamanine. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya ũthiage thibitarĩ ũkerwo nĩ nda ĩna thĩna, no ũrenda wĩkwo operation ihigwo ĩrutwo, we nĩ gũthaka ũrathaka. Ngai nĩ atũteithie, tondũ mbeca ndiũĩ nguga atĩa, no ciĩna hinya mũingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, na target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Angĩkorwo mũndũ nĩ ũkũmũraga nĩ tondũ wa mũgũnda rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa nyũmba rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa mũtumia rĩ, arũme makuaga nĩ maũndũ macio. Either ndiro wahĩtania nayo kana mũndũ mũkawene. Bwana asifiwe sana. Kana ũgĩtunywo mũkagu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Atumia makua nĩ maũndũ macio, arũme ene na mbia na madiro nĩ maingĩrire madiro-inĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aithe witũ, tũhingũke maitho, tũgĩe na warie wa meciria, tũkuũke ũhoro-inĩ wa marigĩrĩrio mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ũrĩa tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 30 igĩũka kũrĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo ũtonga, tũgĩthoma ũhoro wa ũtonga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tiga kũwona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia mĩgũnda kana manyũmba, ona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia thakame ya andũ, na njĩra ya kwendia parts cia mwĩrĩ cia andũ, tondũ andũ matirĩ na thithi
na andũ matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona maandĩko makiuga thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũngĩaga kũhoyana manama matukũ maya makuhakuhĩhio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Tũhoe mũno Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũkũingĩha. Bwana asifiwe sana. Tedona Bishop Saina mateaga mbia waikara ũru woyagwo tondũ ena indo ciothe agakũruta kũrĩa arenda ta higo alafu agagwitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana nyũmba na kana namba ya rĩtwa rĩake. Na haha nĩ hao Thaburi 119 ikuga atĩrĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwetera igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wikai urothamaka ndakũgoca ndakwambararia ndakũnenehia mũno Ngai witũ, ndakũnenehia Ngai witũ, nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ, nĩ ndakwambararia Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuri guo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ
Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Kotaniga amen. Amen. Numa mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, nawe nĩ agwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho, nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndĩrĩ nyiki, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani ũrĩa Ngai ethurĩire mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nowe ngũkaribisha nigetha akũgeithie na akũrie ũrĩa hana na ũrĩa watinda, na acoke akwĩre onake ũrĩa hana na ũrĩa atariĩ, nigetha acoke atũhoithie. Ni sawa sawa. Niĩ nĩ anatuma na rũcinĩ no kũmekĩra ũguo Mwathani agocwo. Amen. Bishop nĩ anjigaga atĩ ndakũhea mũno, ndoneka ndĩthĩ nĩ DJ matũbangĩrwo, DJ Cafes na DJ Kelvin, no makĩria ma ũguo nĩ honokete na Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Amen. Rekei tũhoe nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ. Amen. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na twahoya ũtũhithe niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangarĩ, na niĩ John Gĩthirĩ na DJ Eli, ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, na aya marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, na aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki wonete nĩ magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Mekĩre hinya nĩ tondũ twambanĩrĩirie nao o rũcinĩ rwa tene, na twatindanio nao na rĩu tũrĩ o nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya Roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario. Nĩ tuoka mũthĩ nĩ twahingia karĩko na tuoka thaa ithatũ tigiti ndagĩka 7. Bata nĩ kwandĩkwo nĩ tuokire. Atĩ ũrĩa wambĩrĩirie rũcinĩ na ũrĩa wokire thaa 7 na ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ mũcara nĩ ciringi. Na ũrĩa mokĩte rũcinĩ nĩ manegenire. Nĩona no ũnegene. Mandĩko moigaga nĩ moririe mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, aya na moka tũkiumĩra maruta wĩra ithaa rĩmwe rĩ, marĩhwo mũcara ũiganaine na ithuĩ nĩkĩ? Ũguo mũndũ wa thĩ ndarĩ hĩndĩ agaga inegene, na mũndũ wa thĩ ndarĩ hĩndĩ agaga complaints. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wĩ karibu sana. Thank you Niko. Thĩinĩ wa minikesha na Ngai akũrathime. Amen. Na wandũ aya Ngai me karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Nĩguo. Maũndũ marĩa tũraria nĩ maũndũ ma Ngai na nĩ mekĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ũrĩa Timotheo oigĩte.
ati uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na uhoro uyu ri ni tumaga wikiguni thiini wa ngoro-ini ya mundu meciria-ini ma mundu na Ngai ni akoragwo mwihokeku maundu-ini mothe. Amen. We karibu sana. Uma nao rucini. Uma nao. Tutiganiria gatha 5. Ni ndakwira ni njirirwo ni Agnes Kimani uria muguthomaga. Wow. Ni murutwo mwega. Ni murutwo mwega. Ni akinyirie uhoro. No ni amenyire haria ri. We amenyire. Ni ubulire. Ni ubulire haria ri. No Ngai akiri o muno. Turorire uhoro wa makinya mau 3. Ngai erogocwo. Amen. Na Ngai akurathime. Amen. Ni tondu wotungata ucio. Niguo. Na tukauhitha thakame-ini theru ya gaturume. Amen. Na ni wega ni tondu kurutana kiugo kia Ngai niguo ndu uri utigarite thi ino. Atiri undu ungi. Utungata Ngai niguo ndu uri utigarite thi ino. Atiri undu ungi. Na niguo tuoka. Nikio tuoka. Tutungatire Ngai. Indu igi nturika kuruta uhoro wa Bathaka. Thiini wa Johana 13. Na tukiruta maundu maingi muno. Na ni wandathimire mundu wa Ngai. Amen. Na ndikuga haria ta mugikuyu uria wa mahu. Aca. Uria wa matu wa mara. Wa mara. So ni ndarathimirwo hakwa na ngĩigua ngoro yakwa yakĩka niguo na ngĩigua kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũnene. Amen. Ngai nĩ mwega. Bathaka rĩ tuigire nĩkĩ nakĩ tareke matwĩre tokorwo matiraririkana tatwĩre tuigire Bathaka nĩkĩ niĩ hakwa nĩ ndanyitire iria ndiakorwo ndagũtarĩria ici na ngĩgĩa nĩ gũtiga nĩ tiguo kawa kĩmera twirei na mundu riu akimahe jemwe aya menya ni andu ni afurisia yoro no ni akiama kia mwa Kenya ale mayagira igerio ekema twire twirutirie tie muthenya wa Friday wegi twitike twiriga thini wa communication ni twirutire maundu maingi niguo Virginia njiraga karibuni our mom and dad tumwetereire muno we thought pia leo mama atasema amechoka acha muthiri kiugirio gona nikyo giatuma njuke muthe na ningi guo gwingia mukira ivoko wajirwa nja yakauga kurekia na kwamukira gutiga na kwambiriria Triza Mushume akauga twathomire horo wa Bathaka ibuku ria Johana 13 kuma na kuingira. Amen. Wow, aya ni aruto ega. Ngai arogocwo. Amen. Na Bathaka ri na Agnes Kimani auga Bathaka ni kuingira na kuma. Sara Wanja ni gutiga na kuingira. Niguo. Ukarekia mare marari manaja. Niguo. Ugatonya wa thini wa magi meru. Wow. Okay, tareke tumenye andu ni kuri moigaga atiriri methutha wa hema. Na mutugo ucio ukoragwo na Pastor Dan. Kaingĩ tukihunjia nawe ri auga nyuma thutha wa hema na Friday mokire na Pastor Karo mathacia mara Pastor Karo atengerire muno handu hagwetwo mara God's child rauga ni kiungano gia gutiga na kwanjia maundu magi. Amen. Bathaka niguo meritire kogo Passover ni kuingira na kuma niguo Ngai ni mwega naye ni aruto wega ni mudiri tokaga Bathaka ni gogona ria ruo na ni irogamaga mago ni majira macio no maundu twaririe Ngai itu ni mwihokeku muno niguo na umuthi ni ngwenda kwaria thutha wa hema iyo ya Pastor Dan tondu andu aingi moigaga ndi thutha wa hema ndukanende tene kuhuthira kiugo kiu behind the tent behind the tent wow tondu behind the tent ni kuo mangu makoragwo wakari mahinda maria Ngai arathomithagia uhoro wa hema ona ya gitungano ri Ngai arandeithagia andu othe maingire thiini wa hema matie wikara tondu maingire thiini wa hema ri murango wa hingwo ri Bathaka ya thinjwo ri thakamera hakwa murango-ini uguo mundu wi thutha wa hema enja ya hema na gikuo gioka ni gikumuko heho yoka ni gwika atia ni kumukora uguo ruthiomi ru ruthenge thiini wa kigongona-ini gitu
ati ndi thutha wa hema tutiri hindi tugukorwo twi thutha wa hema ringi kana twi nja ya hema twi thiini wa hema no kuhorera horerete ndi kuo ndi kigongona-inĩ no kuhorera kana ndi thiini twi hamwe na inyuĩ ndi thiini wa kigongona-inĩ kia Ngai tondu waiga wi thiini wa hema wi nja ya hema kana wi thutha wa hema Saitani egũgũthitangira na kiugo kiu tondu andũ arĩa marahonokio nĩ arĩa me thiini wa hema na turero tuingire ungano-inĩ wake ungano-inĩ wa Ngai wow nitwanyitanira uguo tutiri hindi tugwitikiria kanitha witu korwo wi thutha wa hema kana kigongona kia Ngai gikorwo gi thutha wa hema gigukorwo gi thiini wa kigongona tondu kigongona-inĩ nikuo Ngai arekereirie iburi riake ria kuhumbira andu aria thingu na andu aria theru nigetha andu aya matikaninwo ni mirimu matikaninwo ni ngwa na huho na mbura ya muiyuro tondu no njitikie uhoro ucio tondu kiria Miriam mwari wa nyina na Musa na Haruni riria heirie Ngai erirwo ni Ngai oime nja wa hema thikũ mũgwanja hau niho ngwenda koguo aiguaga Musa makiaria thutha wa hema na ndona kindu kiuru ta uthiete tariu riria mwari ciana mwathiaga thinema thukuru ri twarihagio ciringi mundu rutanariha ciringi ri aikaraga hau nja agathikagiriria na nge magacuthagiria kamwanya-ini aya nio mathie kuga kiria tuma kuona na matinona ni acio nio imara so thutha wa hema kana nja wa hema gutire na Ngai kiria gikuo ni mangu ni muthiro na kuninwo kuhurwo na kunyarirwo uguo Ngai arenda andu ake othe makome thiini wa hema na nikio turaingira thiini wa kurutana uhoro wa bathaka tumarute uhoro wa bathaka tukorwo twi thiini wa bathaka-ini iyo na bathaka-ini ino twaingira thiini wayo ri tukona mitugo tukorwo na mitugo ya nginya mirire ti guikaniria guoko na master na muthamaki tondu Jesu Kristo aikaneirie guoko nao na Judas na nawe wa mukunyane na kiugire uri turikanirie nake guoko uguo twigira thiini wa hema-ini ino ina muikarire wayo mutugo wayo na mutugo wa hama kana mutugo wa kigongona thiini no tuguthomithio ni Roho Mutheru tondu riu ithuĩ tutigũikara nja ya hema hindi ingi na tutigũkorwo thutha wa hema hindi ingi tugukorwo twi thiini wa kigongona kia Ngai na nikio kuna Miriam aingatirwo tondu hama ni theru kigongona ni githeru utari hema-ini riu aikio nja arutirwo nja na magongona maria Musa arutire thikũ icio mũgwanja nimo matumire Ngai aririkane Miriam akiririkana ni warurira rwa Musa na akiririkana ciaritwo ni mutumia Murawi na muthuri Muhibirania uguo Ngai akiririkana mundu gwitwo Miriam nigetha acokio thiini wake Miriam ni gukua giakuire no maguta ma Musa tondu niwe watharire Musa ndagakue rũĩ-inĩ Ngai akimenya nani ni ngukuhonokia riaku tondu wega Ngai ndarihaga na uru wega Ngai arihaga na wega Mariamu ari wa kuninwo tondu ti wathirito ya thĩnjĩri Ngai na ti wathirito ya aria nabii na nona nĩ okĩrĩra mũndũ wa Ngai no nĩ ahũrirwo na mangu kuherithio nigetha amenyage Musa no agatiga kumuoya ta my brother kana ta your sister ukamuoya ndungata ya Ngai no tondu nake nĩ ahonoketie Musa maĩ-inĩ Ngai nĩ aririkanirie ũndũ ũcio wa gukorwo Mariamu nĩwe watũmire mwari wa muthamaki one mundu wa kuongithia Musa nitwanyitanira uguo nake ha hindi ya kwagana gwake gwakinya Ngai akimuohera wihi ucio na agitharia undu ucio tondu ni ekite undu mwega uguo ni ihinda ria kuhanda mbeu njega na ni ihinda ria kuhanda kiria Ngai witu arenda tuhande uguo gatagati-ini ka maundu-ini maria turi namo turi thiini wa utungata-ini wa giathi kia Bathaka giathi kia Bathaka kamwira mandiko macio meke ati marutwo Ngai witu ni Ngai na ni ngwenda tumenye koguo ni kuri nginya mutugo wa hema-ini ni kuri mutugo wa hema wow yes. Na mutugo wa hema
nĩ Ngai to nĩ Ngai ũrarũngorio thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩkũ hema-inĩ ĩyo na nĩ Ngai ũratungatwo thĩinĩ wa hema-inĩ ĩyo na rĩu rĩ nĩ tũkũrora arĩa tũgũikanĩria guoko nao thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka tondũ andũ gũikanĩria guoko nao nĩ aingĩ nacio rĩ nĩo wonaga maikĩrio ũrũrũ wa kwĩnina na ũrũrũ wa kwĩyũraga na ũrũrũ wa gũthenga thĩ tondũ nĩ tũgũikanĩria moko na andũ aingĩ no Ngai nĩ egũtũteithia tũrute andũ aitũ mĩtugo tumarute mĩtugo ya kĩroho nigetha ona rĩrĩa mathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ makamenya hema-inĩ ya gĩtũngano kũrĩagwo ũũ kĩgongona-inĩ kũrĩagwo ũũ gũikaragwo ũũ tarĩu nĩ ũkũmarutaga maũndũ maingĩ magĩtiganĩte uhoro wa asking ũrĩa nĩ atũheretwo rega Pastor Daniel wa Theophilus Square 44 arauga rĩu tũriuga ndĩ thĩinĩ wa hema ndĩ thĩinĩ wa hema wow no nĩ wapera kiugo kĩega nĩ kiugo kĩega tumaha handũ kũrutaga hau ha mũndũ gwĩtwo Miriam thĩinĩ wa Ndari 12 Numbers chapter 12 ndũkĩhumbũria gũtũkĩona na twathi ĩno rĩ nĩyo tũgũthoma ĩno 12 okay Ndari ndũkĩambe wĩkĩre gaka haha Ndari 12 Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenio karathima mũndũ ũrĩa amũrire Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire aiya Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire atĩ mũtumia wa Manonire mũgeni ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani nake Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova aya thĩinĩ wa Numbers chapter 12 Manoa igũrũ ũcio nĩ thaithire Ngai akiuga nĩ akwenda kuona mũndũ wa Ngai nake mũraika gĩũka kĩmayo orome hamwe na mũtumia aiya mũraika gĩũka kĩmayo orome hamwe na mũtumia thĩinĩ wa Numbers 12 na tũrarora nĩyo Numbers nĩyo Numbers nĩyo hesabu kwa Kiswahili ni hesabu okay. Wow, siku hizi umekuwa Mswahili wa kichanua kuchanua aiya ni kwa sababu ya kutembea na Waswahili na kwenda Mwembe Tayari wale Mwembe Tayari kuita kwangu mtu wako na Mwembe Tayari na kutwanyite irona Ruben Mwembe Tayari rucini tene mwĩtuĩka Mwembe twanyitirwo rucini kũu tene tukĩingĩrio borithi nĩ ngari kwaga number plate kama Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe haleluya tuigua mũndũ ũrĩa waregire gũikara na mũtugo na mũikarĩre wa hema ya gĩtũngano nĩguo agĩikio nja na hema-inĩ ĩno thĩinĩ kĩrĩa kĩratũma twende kwaria ũhoro ũyũ wa Miriam rĩ nĩkuo Bathaka ĩrathĩnjĩrwo Bathaka ndĩthĩnjagĩrwo nja wa hama no nĩ iharagĩrĩrio kũndũ kũraihu ĩkarehwo metha-inĩ na haha metha-inĩ irio ciakinya rĩ nĩho igayagĩrwo na nĩho Miriam arenda kũhathũkia nĩho Miriam rĩu arenda kũgacia koguo igongona rĩa Bathaka rĩtingĩtĩra tondũ kũrĩ amwe maga gũkorwo methagathagĩte maikagio nja rĩtingĩtĩra na igongona rĩa Bathaka ndũragagwo nĩ mũndũ nĩwe wĩyũragaga gĩathĩ kĩa Bathaka kĩngĩrutwo na kĩgacĩre ũrĩa kĩagĩrĩire nĩwe wĩyũragaga nĩwe wĩninaga tondũ moko ma mũrĩithi ũrĩa ũbreakire the bread matingĩkũraga tondũ andũ ta Elijah rĩ matiathĩnjagĩra Ngai Bathaka marutaga magongona mangĩ na nĩkĩo kuona Elijah ndaiguire thithi kũraga nginya na thamaki arĩa oragire Elisha matiaiguaga thithi kũnyitana kũraga Elijah ndaiguire thithi gũtwara andũ arĩa marĩa kĩgongona kĩa Ngai cia Baali harĩa karũinĩ na kũmaninĩra ho twanyitanĩra ũguo mũthĩnji wa Bathaka akoragwo arĩ mũndũ tofauti mũno na akoragwo arĩ mũndũ wa mwanya ũthamaki-inĩ wa Ngai
na nikio kuona Jesu Kristo ona Bathaka ikihariririo ndatumire andu ange erire arutwo ake mathie metie nyumba ya iguru na macoke mathie macarie handu hega haria mekuhaririria giathi kia Bathaka mathirio kwa mundu wa Ngai na mathie makira Jesu marikia makira Jesu Bathaka ni rikite guthondekwo ni rikite kuharirika Tweke tuingire thiini wa Ndari 12 na tuthomere tuigue Nao Miriam na Harun twi thiini wa Ndari nao Miriam na Harun Omegie Tijeire keikare oro Hallelujah kanitha wa Ngai auragira neho wiharaigu ni gite kiu ngwiciria umuthe ni nyihire muno haya twi thiini wa Ndari 12 inyu mutinona ikara yoro uguo nao Miriam na Harun magitetera Musa ni undu wa muka uria ahikitie Mukushi ni gukorwo Mukushi ahikitie ari Mukushi makenegenera Musa juko tiwethi na kuonawe urahikirie Mukushi murarutaneko na Mukushi ndoigo ne ndeto cia juko maragia no riri ni uma moigaga maragi uria kuri no ndeto ici ri igikinya matu-ini ma Ngai ri iramukinyirira atia na nona ni Miriam nao na Harun magitetera Musa makimunegenera makimwaririra makimuingiria tunu-ini twao na rurimi rwa juko mambiririe gutetera Musa ri na mamutetagira niki ni tondu wa muka uria hikirie Mukushi teriwe wi munabii wa Ngai no rahikirie Mukushi toria atungatiri manarumo rahikirie mutumia na ciana 4 otho ciana 4 cio no nyingi urahikirie no anyita kana urahikirie Mukafete wena arathire kwira munyiri uguo urahikirie Mukushi Mumuranga urathire kugera andu aria ne maitho baka ne baka na wasahau ni no mauge uru urahikirie Mukafete wahikia mundu wa ruguru urahikirie mundu wa ngati ru mutuita guo ni kimu andu a ngati ruguru wahikia tari ungihikia Mukalenjin kana urahikirie Mukabira kana urahikirie Murumbwa urahikirie Murumbwa riu maragia miario teriko magitetera Musa ni undu wa muka uria hikitie Mukushi makinegena na makiaririra Musa tariu naya ari mana thinikanio kuria mahikite ona ngimana menu makiaririrwo makero riu urandeheire Mukabete roranie nake ko urandeheire munyiri njirani nake ate aria mahuraga thuri urandeheire mundu waku nigetha wanyita riu niyo miario iria twaragia na niyo miario iria yaririo ni mundu gwitwo Miriam na muthinjiri Ngai uyu wetagwo Haruni tondu Haruni ari muthinjiri Ngai mandiko makoiga atia kamuraini ga keri magikiuga atiri agatithero Jehova akiaragia na Musa wiki githio na ithui ndatwaririe nake Jehova akigwa ndeto ici riu haha niho turi na ni hema-ini ya gitungano na niho level ria kanitha uri sana wa Theophilus na nikio Ngai agituteithia tuthinjire Jehova Ngai Bathaka uria yagiriire ni kuri andu magetha kigongona giki makiage tondu matigagikinyira tene na tene amen maybe athamaki andu aria mehinya na andu aria meigweta na andu aria mengumu tondu ni mweka uria Ngai arenda ungithinja Bathaka ikwamukire na egutie na Ngai amitikire umithinjite uria yagiriire ni kuimaga wathio kahunjia ni kuohorwo wohoragwo tondu Bathaka eno arutwo mathinjire wambe uririkane gucokia na thutha hanini niyo yamaririkanirie Jesu akua nere kiririkano Bathaka kia maundu maria mega mekitwo
tondu maririkanire me kuria njũĩ-inĩ magicoka gũtega ciũngũyũ makiuga nĩ tũigĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa twambĩrĩkaga the bread rĩrĩa twatũraga mũgate twarĩa mũgate wa Bathaka atĩ nĩ tũgatũngana Jerusalem matukũ mathiathia harĩa maririkanĩire nĩ thikũ 40 ciathirĩte harĩa matũnganire mũthenya ũrĩa matũnganire nĩguo wahingagia thikũ 40 kuma Jesu athie na nĩ Roho Mũtheru wa Ngai amaikũrũkĩire tondu mũgate ũyũ nĩ ũririkanagia na nĩ ũrĩ hinya wĩkagĩra igongona rĩ nĩ kũrĩ na wĩra rĩkaga atĩa nĩ kũrĩ na wĩra rĩrutaga na nĩ kũrĩ na ũndũ rĩgocithagia Ngai naguo na nĩ rĩrĩ kĩririkano tondu mũgate ũcio kana gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka nĩkĩo kĩamaririkanĩrie me kũrĩa marĩ makiuga nĩ tũigĩte nĩ tũrĩtũnganaga Jerusalemu nyũmba ya ihoero maririkana ũguo makiuga tũgatũngana Thursday kana mũthenya mũna hagĩkorwo nĩho thikũ 40 ciathirĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo kwagĩire na mũthenya wa Pentecostal nĩguo mũthenya wa Bendogothito nĩguo maandĩko ma Gĩkũyũ riugaga nĩguo kiugo kĩa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kiuga mũthenya wa Bendogothito wakinya makinyire nĩ kũririkanio nĩ igongona rĩrĩa mathĩnjĩire Ngai arĩ Bathaka marĩ hamwe na Jesu Kristo ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriam na Haruni makĩambĩrĩria kwaria makiuga no Musa ũngĩarĩrio nĩ Ngai anga no Musa waragĩrio ona ithuĩ tũtiarĩirio hĩndĩ ĩngĩ tũkĩoya ndarama na thani iria ng'ambi kaithuĩ twarĩirio no ona ithuĩ twakĩarĩirio hĩndĩ ĩngĩ nĩ Ngai no na kĩnyũrũri kĩu na kĩnyũrũri kĩu rĩ nĩkĩo Ngai agũthengia tũnua-inĩ twa andũ amen na nĩ tũkũ make sure Ngai nĩ athengia kĩnyũrũri kĩu ona thĩinĩ na kũmeneka kũu thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus thĩ yothe handũ ya rũma amen nĩwanyita tondu thiri cia magongona nĩ Ngai ũheanaga ũruti wa magongona nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũtaũku no ũruti wa magongona nĩ Ngai ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ no ngĩruta igongona rĩrĩ nĩ ũkũigua kũrĩa guothe andũ aya magereire ndũngĩhingĩrĩrio nja ya hema ya gĩtũngano na waingĩra thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ndakwĩra ũgĩe na kĩ na mĩtugo ti kũrĩa hũyaiyũ nĩ kũrĩ na mũrĩre wakuo nĩ kũrĩ na mũnyuĩre wakuo nĩ kũrĩ na mũikĩrie wa moko thani-inĩ nigetha ndũkae gwĩtigithũkania na mwene igongona nigetha ndũkae gũtigithũkania na mwene igongona tondu ũrenda gũikanĩria thani-inĩ ĩmwe na mũnene muoneke ta mũiganaine na andũ matigananaga nĩtwanyitanĩra haha rĩu nĩwona kĩnyũrũri kĩama kiuga anga ti itherũ Jehova akĩaragia ona Musa wiki anga no mũndũ ũmwe waragĩrio rĩu ũyũ nĩmo maũndũ mamwe marĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩhũragwo namo andũ acio nĩ ete itigana nao tarĩo mahũthagĩrwo nĩ Ngai andũ acio nĩ ete itigana nao maticeraga na andũ nĩ marĩgĩa na bata wa andũ bata waku ndũkanabatare andũ rĩrĩa ũgũtũra bata wakwa ndikanabatare andũ reke batare Ngai Ngai nĩ ũnyitithanagia mũndũ na andũ arĩa mabatiĩ na ndũkanathiĩ kũinamĩra mũndũ atĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru na ikundi icio rĩ nĩ tũcitharĩtie thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ aya atĩ ndũnothiĩ kanitha nĩgetha ũgathikwo wega ti igongona rĩa kwa ũyũ gakua rĩ na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa wethike wĩmwe kũingĩra ciama-inĩ icio cia wethike wĩmwe na mathikirwo biũ me muoyo nĩ mathikirwo me muoyo atĩa angĩ gũkua magathikwo tĩri-inĩ na angĩ makĩonja ndangĩkinyĩra kĩama kĩu ũguo rĩ andũ aya makĩaria mĩario mĩrũrũ no maandĩko maroiga atĩa Jehova akĩigua ndeto irĩkũ ndeto icio Jehova akĩigua ndeto icio nĩ tondũ ndeto iria ciaririo nĩ ibuku rĩa Maraki ti Jehova akĩigua ndeto iria andũ acio maragia 3:16 akĩmoimĩrĩra na akĩmarathima akĩmehokera mũndũ ũndũ ũrĩa yendeire akiuga marĩtwa mao maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa kĩririkano so Jehova akĩigua ndeto icio na Jehova aigua ndeto irĩkũ cia mũndũ wake agĩcukwo nĩ Haruni na mwarĩ wa nyina Miriam makĩarĩrĩra ndungata ya Ngai na makĩambĩrĩria kwaria kĩnyũrũri tondũ rĩrĩ onao makĩrĩ ahunjia kongĩrigania na mũhunjia ũcio ũkorwo tarĩ mũhunjia makiuga nao nĩ maragĩrio nĩ Ngai na makĩrwo nao rĩ makiuga atĩrĩrĩ to Musa waragĩrio nĩ Ngai e wiki ariũ na arĩ ithe witũ na to Musa ũthikagĩrĩria Ngai e wiki ona ithuĩ nĩ twaragĩrio nĩ Ngai na hau nĩho tũrĩ no nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ Haruni ona mũthĩnjĩri Ngai rĩ Musa ona Miriam ona sister ya Musa rĩ nĩ tũkwenda kũmenya
Ngai etete u tondu ni hari mwito na guthurwo na guciaranirwo. Haruni ni guthurwo athuritwo na akamurwo. Nwanyita Musa ni mwito wa Ngai guciarwo kuma nda ya nyina, na andu matire makurana atiriri gatagati-ini ka Haruni na Musa no ngikuruma urumike. Tondu Haruni tumuita muthinjiri Ngai, Joshua tumuita muthinjiri Ngai, Musa tumuita muthinjiri Ngai, no gatagati ga atatu ri ni hari matapite that anointing, ni hari uria wa Ngai muno urietete kiri jire mautana igira ndaini ya nyuko na Joshua ri ndari handu acukite Musa. Nikio kuona Musa athie ni Joshua watigirwo, ni Haruni ungiatigitwo. Haruni na Joshua no wari mukuru, ni Haruni niwe ungiatigirwo ithenya-ini ria Musa. No ni tondu wa tumaundu tutu tucuku aria tungatiri aria mejuku. Arafu nuone nowe wathondekeire Isiraeli Musa tumihianano nowe wathondekeire Isiraeli ngai cia mihianano. Uguo moko make ri ona agikuigirira ni magandu ni kuria thijiri Ngai merebo-ini no ya Haruni, no tutimakuranaga na tutimamenyaga. Na gutiriria andu atiri na tukimera ni tukumathomithia ni getha makuranage ati ona ndarugama kigongona-ini na mathabahu-ini uguo ona ngiuga Jesu ni mwathani ndekuhinga ni ndirakurana uyu ni muhiriga uriku na ndekumakia ngamenya uyu ndibati kumuthikiriria no iga mwathani agocwo ona thioma ona hunjia tondu ni muhiriga wa munabii uria uragaga. Ta wicirie uhoro wa munabii muthuri mukuru unjire na Haruni mari utiganukie uyu ni athondeka mihianano na kira munabii muthuri mukuru ni oraga mundu wa Ngai. Ndi kucitiaria nini muno thiku 40 cia Musa gukorwo ikirima-ini Mount Sinai na kio agakorwo atwikithitie mundu ahunaga na thiku cigana 2 tu ithaa rimwe ni tarutia wira muruti wa wira riganagirwo kimi aingira kimia kia mbere akaruta wira wega gia keri gia gatatu akambiriria ku relax gia kana akohiga kamukora no ku relax Watosi wako harakia tu mwega muno ati no ku relax ite we arata akibage nake ni arata ko Ngai tu ni mwihakeku muno. Wow. Magikiuga atiri agatithiru Jehova akiaragia ona Musa wiki. No igwa juku rurimi rwa juku rurimi rwa kumenereria. Tunake ka munabii ni oka. Yo munabii. Yoke aturathiri. No waragirio ni Ngai. No waragirio ni Ngai. Na kirumi kiambagiriria hau. Kiambagiriria hau. Koguo hema-ini ya gitungano tukirianira bathaka. Gutirabatara juku. Gutirabatara. Na tareke ngurie kiuria. Ciana cia Joshua ni waiguire handu cia ninirwo ni Ngai. Cia Haruni. Ni ciani. Cia ninirwo niki? Tondu moko ma Haruni ni mahuthitie mihianano. Uguo na njiaro ciake. Uguo na njiaro ciake ri citiari ndathimiku ciari kigongona-ini no itiarikagia. Ni athinjiri Ngai aria matakinyagia. Aria moinagira ng'ondu ruru. Nitwanyitanira. Jehova akiigua ndeto iriku icio verse 3 dariri mundu ucio ti Musa ari muhoreri muno ari muhoreri muno gukira andu othe aria mari guku thi ati gukira andu othe aria othe mari guku thi Musa ari muhoreri na andu aria horeri ri meciugo nduru tondu mundu wothe muhoreri ndarateanga ciugo ciake kundu aca wanyita nikio rona aturwo ni Isiraeli ri na nogio ni Isiraeli ri akariria Ngai ciugo nduru andu monaga tari ciugo cia irumi. Musa ndarumire Ngai ni ciugo cia ururu wa kigongona. Musa ndari handu acinurire Ngai ni kumuria muria ta njira atiriri muthuri twarie ni ndatumite andu amagio maguma ciarwo. Kiu ni kiuria na kiuria kina ruo no andu moigaga ni iru Ngai ndangirumika na Musa ndangirumire Ngai tondu makoragwo onyita uguo ni wega guthereria andu no tauku wa kiugo kia Ngai. Musa ndari handu acinurire Ngai na ndari handu arumire Ngai ni kiuria oririe kiuria kina uma kiuria kina horeru na icokia ihoreru na akimuria uria kwagiriire ni nie ndatumite andu amagio maciaro ko tarona nginya kundu aragarura meciria ma Ngai
ati wanina andũ aya na njĩra ya ũhoreri ti njĩra ya tũkũtũkũ ndũrĩrĩ ciothe ciathĩriuga ndũrĩ ho ta njĩra handũ hangĩ gũtuĩka nĩ aririe ũru no gũbuata instruction rĩero nake arĩ mũritũ ũhoreri ũcio wake rĩ warĩ mwega warĩ wa Ngai nona haha Musa gũtuĩkaga erirwarĩrie ihiga akĩrĩgũtha tagarũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ mwana waku e mũhũtu rĩ mwana waku e mũhũtu agĩkũrĩra nĩ kũhũta ndũrutaga nyama ĩtarĩ hĩu riko kamũnengera arĩage nĩ kuononire maĩ nĩ maikarire nĩrĩa hiũ arĩa nĩ haraka ya gũthara ciana cia Isiraeli tondũ ndetĩtwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ etĩtwo nĩ tondũ wa gũkũra ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ etĩtwo nĩ tondũ wa gũtongoria kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli ona nĩ gĩkaire mũno na nĩ kĩnyotire mũno rĩ na nĩ kĩramũnegenia rĩ akĩona nĩ ekũhĩkahĩka kĩama o ta mũciari ũrĩa hĩkahĩkaga tũirio wonaga mũciari rĩngĩ ona aruta irigũ rĩtarĩ ihiũ agakimĩra mwana ihenya mũheage ia rĩage kamũira cikete nĩkĩ kĩratũma mũtuĩke muone Musa tatarĩ mũciari nĩkĩ kĩratũma muone tatarĩ mũrĩithi no nginya ngĩahĩkahĩkire irio no nginya ngĩahĩkahĩkire maĩ na njĩra ĩrĩa mekuma raithi nĩgetha rĩrĩ ciana ciake inyue ahuro mũciari wothe akenaga mwana ona nĩ ahũna na nĩkĩo ndithiĩ handũ nyendaga kuona ta Musa tondũ angĩkorwo ararĩrĩrio nĩ mwarĩ wa nyina makahingĩrĩrio njarĩ ningĩaria ũru wake geragia kũrora ũndũ na mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ na ũkaringithania ũndũ na ũrĩa ũngĩ tani ũkũririkana he hĩndĩ mũhunjia ũmwe ahunjirie o media house-inĩ ĩmwe ngĩmũkora mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmwĩra ũguo ũrahunjirie ũhoro wa Johana tiguo te Johana ndarĩ hakiri nĩkĩ akuire gĩkuũ kĩa ũrimũ no aririkana ngĩmwĩra ũguo tiguo so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ tũraria nĩ tondũ wa hema-inĩ harĩa tũrorete kũingĩra nĩgetha tũthĩnjĩre Jehova witũ Bathaka Ngai witũ Bathaka tũbatiĩ kũgĩa na ũhoreru thĩinĩ witũ ũguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mũmbĩre ũngĩ tũmbĩtwo na level ĩngĩ tũkinyĩte nĩgetha tũhote kũingĩra harĩ na level ĩngĩ tũkinyĩte ta rĩu ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ ũrie Susan Kahĩge kawĩkĩrire stocking ndarũku na nĩ ndarũku rĩ nĩ ciumĩte kara haha mbere ndabatiĩ gũturwo angĩkorwo nĩ ndarũ tondũ wa mwĩra ũrĩa kũrĩ no andũ matiendaga kwĩrwo ũrĩa kũrĩ na andũ matiendaga kwario ũrĩa kũrĩ andũ mendaga kwario ũrĩa gũtarĩ kiugo kĩa Ngai kĩhakwo maguta nĩgetha kĩmabebe nĩgetha okorwo mũhunjia nĩ mũndũ waroganĩra nĩ mũndũ mũritu rĩ aragia ũrĩa kwenda kĩgongona-inĩ rĩ agekaba na kiugo kĩa Musa rĩu ihinda rĩu nĩ ithiru Ngai arotũteithia nĩgetha tũcenjie tũgĩe na gũcenjia tondũ ithuĩ Ngai arenda tũcenjie tũgĩtonya hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha tũhote kũrĩa Bathaka ĩno twanarĩa but ĩno ti ya kawaida koguo Ngai nĩ arenda njuku icio tũcukanĩte tondũ nĩ twamenya ma rĩu tũtirĩkaga kĩrĩa tũtigũcukana tũkũgĩa na ũhoreru wa Kristo ũkirĩrĩria na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthuthuria ngoro yake na meciria nĩgetha tũgĩtonya thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano tũrĩanĩre Bathaka tũkorwo tũrĩ andũ macenjetie amen thĩinĩ wa verses 4 ĩraiga atĩrĩrĩ Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Harũni ona Miriamu materĩgĩrĩire akĩmera atĩrĩ inyuĩ atatũ maimũke haha hema-inĩ ya gĩtũngano magĩgĩthiĩ mwakĩona kũrĩa twarutire rĩtwa rĩa hema-inĩ magĩgĩthiĩ ho koguo nĩ metwo noguo Ngai aratwĩta nĩguo na Jehova arenda gũikũrũkĩra andũ aya marĩ atatũ arenda kũmarĩria na arenda kũmamenyithia we nĩwe ũ na arenda kũmaharũrũkĩra tareke tũthome tũnyitithanie thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga gatano tathoma nake Jehova agĩikũrũka
arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩaitu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩta Harũni, Miriamu nao erĩ magĩthiathia harĩ we arũgamire mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano mũromo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na gĩtũmi kĩa rũgame rĩingĩrĩro-inĩ rĩ nĩ tondũ igongona rĩa kũgacĩrithia Ũisiraeli rĩarutagĩrwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro na nĩkĩo kwĩrona rĩa Gideoni arutĩire kĩhingo-inĩ kũingĩra na kuma na tũrorete kũruta igongona rĩa Bathaka rĩa kũingĩra na gwĩka atĩa na kuma ũguo haha mũrango-inĩ ũyũ wa hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ nĩ kũmera aramera na nĩ gwathana arenda gwathana tareke tũigue ũrĩa arathana akĩrũgama hau mũromo-inĩ wa hema ĩyo ya gĩtũngano yes agĩta Harũni na Miriamu o ũrĩa we aragwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtume nja wa hema ya gĩtũngano tume thutha wa hema ya gĩtũngano tũingĩre thĩinĩ nĩguo tondũ abatarĩte gũkwarĩria kĩrĩa gĩatũmoke nĩkĩ arenda arũnge Miriam na Harũni na ithuĩ kĩrĩa kĩratũma ndagĩka-inĩ ici atwarĩrie nĩkĩ tondũ arenda gũtũrũnga we ũtathiaga na mĩtugo mĩthiĩre mĩega ũcoke magomano-inĩ ma njĩra we ithuĩ tũtaragia ũrĩa Ngai arenda twarie ũrĩa Ngai arenda ithuĩ tũtekaga ũrĩa Ngai arenda na nĩ ũraihĩrĩirie tũtũ mũno mũndũ wa Ngai ithuĩ tũtekaga ũrĩa Ngai arenda tũgĩe na ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩkĩo arũgamĩte mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano rĩingĩrĩro-inĩ nĩgetha akwarĩrie ta makarũgama hau rĩingĩrĩro-inĩ koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na gũtirĩ mũndũ ũngiuma nĩgetha acio me thĩinĩ rĩu ũguo mwĩ thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano ĩgwĩtwo YouTube hema ya gĩtũngano ĩgwĩtwo Facebook hema ya gĩtũngano ĩgwĩtwo Theophilus Television nĩ ithuĩ arenda kwarĩria nĩgetha o mũndũ Salome ũnyitwo Salome gĩtaka wĩrwo na Salome wĩna waganu no Jane Mushino kanyitwo wĩ Dubai ũkerwo ndũgacoke gwĩka ũno Margaret Wangarĩ akerwo ndũgacoke gwĩka o mũndũ nĩ athikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu haha arenda kũmoria tareke ũigue kamũra-inĩ ga gatandatũ agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto tathikĩrĩria kuonio nĩ vision Ngai aragĩria mũnabii na kĩroto na kĩoneki no thĩinĩ wa Harũni no igua nĩ rejectwo ũnabii-inĩ no igua nĩ rejectwo ũthĩnjĩri-inĩ tondũ oiga atĩrĩrĩ hangĩkorwo he mũndũ thĩinĩ wanyu mũnabii nĩ niĩ ngũmwĩonithania harĩ we ndĩmuonie kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ ndĩtwanyitanĩra ũguo andũ nĩ mamba mabutwo kĩ wĩra hatirĩ mũnabii gatagatĩ hatirĩ mũnabii gatagatĩ-inĩ kao na rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ rĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ũnyite wega agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra nĩ mũrathikĩrĩria kanitha wa Mwathani hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we nĩwe ũkemenyithagia harĩ mũnabii ũrĩkũ na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto haha nĩ harĩa twaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ amu Jehova kwaria nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matoka maheoho nona kĩo kĩa Ngai gũtirĩ kĩhĩngĩcaga haya tareke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha koguo manyite no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtari ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũguo tigai kwarĩrĩra kĩ Musa nĩ hegũkinya handũ wĩra wa Ngai warĩrĩrio nĩ Ngai nĩ hegũkinya handũ wĩra wa Ngai wonanio nĩ Ngai na nĩkĩo kĩratũma wone Ngai akiuga thĩinĩ wanyu Harũni rĩ na thĩinĩ waku Miriamu rĩ ndirĩ mũnabii nyonete na korwo nĩ nyonete nĩ ingĩmũheaga ũhoro na iroto na cione no harũgongo mekugĩte atĩa nĩ maragĩrio onao ona kwĩ hĩndĩ marĩirio makĩrwo mathiĩ itũũra rĩa Meribe nĩ ũrĩa andũ metũmaga ũnabii ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ
andu ni gwituma marituma unabii-ini no Ngai nioi Musa wake no Ngai nioi mundu wake no na nioi no athurite gatagati-ini ka andu ake othe Ngai nioi Haruni murutire wake wa wira Haruni kira kiratuma hutani na mihianano ri Haruni angiona gia kuria ni ekwendia kanitha Haruni akihuna kanitha ni uguthie na nikirona maharuni ingi ni mendetie kanitha nikirona Miriam ingi ni mendetie kanitha na nikio Ngai aruthiririe thiini wao ndarona no mwe munabii na koiga hangire munabii ingimwaragiria na iroto na cioneki ugwa andu aya gutire mundu uraririo na iroto na cioneki nitwanyitanira ugwo ni waganu witu utumite Ngai age gutuhe hitho waganu witu to munabii ni kuga mundu arari uria Ngai arenda aruga uria Ngai arenda koguo Ngai akarenga communication tondu arora andu aria marehema-ini ya gitungano mena roho wa Mungu wa Jabio na rumena ruru ari na Harun na Miriam na makegutha githuri makogwa na ithu no twaririo ni Ngai aroture makoiga ati tario we waragirio ni Ngai tario wangari wakurio rotaga tario githirio kiaririo ni Ngai ona ithu ni twaragirio na kuhindira ndirarotete na oi ndirona methambite magathera ta tuikaraga na giko wanyita ni turi aria riri Ngai angigatwitikiria tondu ni maundu ma thiini muno turaria ni turi aria uhoro wa iroto cia Haruni na cioneki cia Haruni na ni turi aria uhoro wa cioneki cia Miriam na kanua ka Miriam ugwo mirimu ingirona andu makirwara ri ni igutha ria Ngai tondu wa kanua wanyitanira na ruthina turio hema-ini ya gitungano niguo na nokuo turashukanira turamenanira Ngai arotuteithia niguo koguo muthenya umuthi ni ithuĩ turonwo nie nawe tugithagathaga kuria bathaka ya Jesu Kristo mwiri wa Jesu Kristo kunywa thakame ya Jesu Kristo maundu ma tutigakorwo namo tutigaikio nja ya hema ya gitungano tutigaikio nja ario na rithe witũ kana tutuo tume kanua-ini ka Jehova tareke hanini jarie horo wa Haruni ri maciaranĩirwo nao oimĩte nda-inĩ ya nyina wa Musa ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũtungata wa Musa ndũrahanana na wa Haruni nda ya mũtumia ri yumaga indo igĩrĩ kĩndũ Ngai athũire na kĩndũ Ngai atendete na kĩndũ Ngai endete na nikio kuona aririe na kanua ka munabii akiuga ningi nie ni Esau ni Jacob ndendete nake Esau ngamuthura nditigo kiugaga gatagati-ini ka utungata wa Haruni ri na ni wona utungata uyu wa Haruni kwi hindi ahutĩtie mihianano ri ni aririra Musa ri githĩ ndwamenya andũ aya nĩo maringaga ciama cia maheni Haruni githĩ ndwamenya andũ aya nĩo mahenanagĩria kĩgongona-inĩ na nikio Ngai araria na kanua gake na akamera thiini wa kamũra-inĩ ka mũgwanja no riri ha ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndutari ũguo mũreciria na Ngai nĩ egũcokeria andũ ake ũhoro wa icokia ihoreru ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus Ngai nĩ egũcokeria andũ kiugo gĩkĩ na magĩcokerio ri iherithia rĩgũkorwo rĩmanyitĩte na guoko kuo ũguo iherithia na ihũra na Ngai angĩkorwo nĩ aririe nĩ tondũ wa Musa Ngai aragia nĩ tondũ wa ndungata ciake amũrĩire nda ya manyina kana marĩ o mĩthũrimo-inĩ ya maithe aya angĩgũitĩrĩrio maguta gũtapa anointing Jehova no aikare atareroka gũkwarĩrĩria ndiũ kana nĩranyita tondũ nĩ gũtapa that anointing tondu Musa nĩ gũtũmwo atũmirwo thiĩ ũnyamũrĩre Haruni wathogu ũguo no mwamũrani nĩ Musa thiĩ ũnjĩkĩre ũndũ mũna na nĩkĩo ũrona haha magĩconfirmĩrwo makĩrwo ũhoro wa ndungata yakwa Musa ndũtari atĩa ndũtari ũguo mũreciria ari na ithe witũ ndũtari kanitha wa Ngai ndũtari ũrĩa andũ mareciria kiugo kĩa Ngai gĩtitari ũrĩa andũ mareciria na Ngai era Haruni na Miriam
korwo muri thiini wa thirito-ini ya ariũ anabii kana muri anabii ingĩmumagĩrĩra na iroto na cioneki no hatirĩ wanyu njarĩirie na kĩroto na kĩoneki ũguo na iroto irarotwo nĩ Harũni na Miriamu nĩ cia gwĩtua tondũ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu twanyitanĩra no ngĩona Ngai agĩkwarĩria na njĩra ya kĩroto no kona nĩ kĩahinga ũbatiĩ kuma level-inĩ ya mwĩtĩo ĩrĩ ũrĩ ũharũrũke thĩ ũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai nigetha kĩroto gĩtiendaga mwĩtĩo kĩroto kĩa Ngai na kĩroto gĩtiendaga gũtukanio kĩroto gĩtiendaga mwĩtĩo na gĩtiendaga gũtukanio kĩroto nĩ kĩendaga kũmenyererwo kĩoneki nĩ kĩendaga kũmenyererwo ariũ na ithe witũ tondũ nĩkĩo kanitha wa mahinda maya mũnabii kĩrĩa ekaga aguũragĩrio nĩ Ngai ũrĩa ngoro ya Ngai ihana agatũmwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru akagĩra ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka akaguũrĩrio akarĩria andũ nĩtwanyitanĩra heno ũndũ kugaga tareke tũcoke raini ĩno nĩ ĩrangenia mũno 6b hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtari ũguo nona Ngai akĩrutĩra Musa wĩra ũcoke haha nawe uge atĩrĩrĩ atĩ Musa rĩ nĩ arumire Ngai nĩ acinũrire Ngai na Ngai aroiga ndatari atĩ Ngai atũteithie mwanyita Ngai aroiga Musa ndatari ũguo no roiga atĩrĩ ona Musa akĩrire Ngai ti ithuĩ twatũmire mahu maya magĩo maciarwo nini nĩkĩ we no Ngai aroiga kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai atĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene atĩ ũhoro wa Musa ndũtari ũguo mũroiga ona ũguo mũhunjagie na thimo cia Musa ũguo ti Ngai harĩ ũndũ ũngĩ amũĩ na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ataũkĩtwo nĩ Musa na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai endete Musa naguo tondũ aroiga ndũtari ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe akarutĩrwo ũira wa wĩhokeku Ngai arotũteithia nĩgetha wĩhokeku witũ ũkinye maitho-inĩ ma Ngai amen atĩ twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano Ngai no arie ciugo ta ici thĩinĩ witũ amen oige ũhoro wa ndungata iria tiguo itariĩ ũguo tiguo atĩ ũhoro wao ũguo tiguo mahana nĩguo na nĩkĩo Ngai arenda tũcenjie twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩa Bathaka nĩguo twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthagathaga kũgĩa na igongona rĩamũre rĩa Bathaka nĩguo rĩu marĩa mothe Roho Mũtheru aratwĩcukĩra thĩinĩ witũ tũthengie ariũ na ithe witũ marĩa moru me hema-inĩ thuthuria no hema ya gĩtũngano nĩ ngoro ĩno mũtũnganaga na Ngai nĩguo nĩ aramĩona nĩ ũikirie na Ngai ndarenda mehia na mawaganu na mahĩtia amen arauga tũmathengie mothe nĩguo ngũthomaga kiugo tũposteirwo nĩ Caroline Ohiũ kana Mrs. Otieno Ngai akũrathime kiugo kĩu nĩ kĩndathimire ũhoro wa ũrĩa Ngai atarenda mawaganu mahĩtie na mehia agĩpost mathaa ma hwaĩ-inĩ so Ngai nĩ atũcenjie na nĩgetha tũgarũre ona ithuĩ amen nigetha rĩrĩa twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano tũgĩthiĩ kũrĩa meza ya Bwana kũnyua meza ya Bwana tũkorwo tũrĩ andũ macenjetie maratwarana na Ngai na andũ maraigua Ngai amen Ngai witũ nĩ Ngai amen nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ maranyita tondũ Musa nĩ arutirwo ũira nĩ Ngai na andũ arĩa Ngai amũrĩte marĩ o nda ya manyina Ngai nĩ amakonfirmaga mũno na amakonfirmaga mũthenya barigici na ũtukũ gatagatĩ kiugo-inĩ gĩake ũguo ndũkanende gũkonfirmwo nĩ mũndũ ĩtĩkĩra gũkonfirmwo nĩ Ngai na ndũkwaga kwarĩrĩrwo tondũ na Musa nĩ arĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina Musa nĩ arĩrĩirwo nĩ Harũni nĩ thirito ya athĩnjĩri Ngai ndũkamake nĩ kwarĩrĩrwo ona ithuĩ tũtingĩmaka nĩ kwarĩrĩrwo ona tũtingĩmaka nĩ gũkĩrĩrwo no ũira witũ ndũrĩ na andũ tiga ũguo andũ moigaga nĩ matũĩ mũno ndũtũĩ Ngai nĩwe ũtũĩ tiga ũguo andũ mangĩhana rũgano moigere echo ndĩmũĩ
gutire mundu ukuri Ngai niwe wina wira waku ucio ndimwe kuma tene miaka 10 ku hindi handu ahunjagia damu ruti rugano rwathirire hena rugano rungi Ngai arekira tunui-ini twandu tondu Ngai ni egu confirm urioi Lecho Wangari Ngai ni egu confirm urioi John Githire Ngai ni egu confirm uria oi kigongona gia Theophilus na ni mwaki utangenyiteka ni mwaki utangehuteka tondu ni kigongona gio thinjiri ni kigongona kia magongona ma Ngai na ni kigongona gitarie ta Joshua muthinjiri Ngai uria munene uhoro ona humbo gakuo ke magigi ndagire gucomorwo ta gicinga gicomoretwo mwaki-ini uguo ona twaikio mwaki-ini gucomoka hindi ya gucomoka no igwika atia na ngwacuria undu ungi ndugukua na ndungiuragika ndigukua na ndingiuragika na wira undu ungithira tondu wina mwene wira wina mwene na murui na nie ri ni murui na Kristo murui nawe ri ni kurwa na Kristo na tondu twi thiini wa uhoro-ini wa kwaririria uhoro wa bathaka riu twathagatagwo ni Ngai uria tukuingira bathaka tutari tutikae kuhingiririo ja ya hema ya gitungano na nikio ndoiga ati tutigacoke kuga twi thutha wa hema tondu Ngai ndarenda twi thutha wa hema to twahota kurigia Ngai tuko twi thiini wa hema ya gitungano na twi thiini murango wacokio thakame wona yekirwo mutharaba-ini ni murango iguru ruhiru guka ruhitukite uguo ni wega Ngai witu atuteithie na atumenyere tareke tuigue uria Ngai aragia na Musa thiini wa kamũra-inĩ ga kanana tuthoma ucio ri njeragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku na ndimwaragiria na thimo no niwe wonaga uria Jehova atari kuona ni uguo ri niki gia kigiririe mwitigire guteta ni undu wa ndungata ino yakwa ti Musa no anyita uhoro ucio ndiguo ni uhoro murito ni Jehova uratetia Haroni nao na mundu gwitwo Miriam na aramoria atiriri aramera ndaragiria Musa na thimo aragia na Musa magicokanagiria maundu Musa gutaukirwo tugicokanagiria na tunua na mohoro matauku na aragiria Musa nondu Musa egutaukwo na akamenya uyu ni Ngai hari undu ndiagia na Ngai arandeithia hema-ini no ya gitungano kwari andu mithemba itatu kana iria Ngai eguteithia ni kwari Miriam ni kwari Musa na ni kwari Harun na andu othe mari oku thiini wa hema ya gitungano no menye atuge atiriri gutwi hanini me njukua-ini me kigongona-ini haria mbere no Ngai etua kwaria ri werekagira he Musa akamuhe maundu na njira ya utauko na noguo njiririe andu rucini ndamera Musa tondu ndari level-ini ya asking ari uru-ini wa kumathia Ngai nikio Ngai amwiguiririe njira-ini ciake koguo haha Ngai aroiga njaragirie na Musa na njira ndauku ri tukicokanagirio uri aya angi mario hema-ini ya gitungano no matiamenyaga uguo niguo matioi matiataukagirwo koguo niguo ngudakuga atiriri Ngai atuteithie muno niguo niki nigetha tutige gukorwo turi hema-ini ya gitungano mundu agie na kanya ga gwithuthuria we mwenyewe mundu ethuthurie gwiuria atiriri ni tutwaranaga na Ngai wakwa ati niguo tuikaranagia na Ngai wakwa ati tondu andu aya ni marutite wira munene kuma bururi-ini wa Misri wa Egypt magigakinya haha no Jehova ndetikirite kumariria uriara koguo haria Musa ari ngoro-ini ya Ngai tiho mari niguo koguo turi thiini wa hema ya gitungano turi andu mithemba mingi no kuri aria maitho make aroiga
maitho make ati merekeire na kuri uria muthingu nacio njira ciake kana mikire ya mundu ucio muthingu no yo Ngai akenagira. Dalili kana riri hindi mwe twijathaine nawe Ngai akireka na agikuhingura maitho agikuonia araika aria me thiini wa kigongona-ini kiu no riri kana hindi iyo na kanitha wothe ugicenjia na nie ndiamonire na twari nawe no kanitha ni wacenjia na ni kwagĩa na presence ya Ngai na gũkĩgĩa na hinya wa Ngai na thutha ũcio ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wona andũ aya ũrona maihũrĩte gũkũ andũ ta 250 andũ aitũ nĩ 17 ũkĩnjũria hau ngĩkwĩra gũkũ gũtirĩ acirika andũ othe mokĩte kuona andũ othe mokĩte na itherũ no ihinda nĩ rĩgakinya Ngai akũhe andũ arĩao no ririka tũkĩaria mĩario ĩyo na ihinda rĩa Ngai rĩ rĩngĩkinya rĩ Ngai akũheaga andũ arĩao ũgĩcoka ũkĩguũrĩrio nĩ Ngai ũhoro wa atumia maigana ũna ũkĩnjũria ona aya ti aitũ ngĩkwĩra ti aitũ aya ti aitũ tondũ Ngai nĩ arakwĩguũrĩria na Ngai agakuonia gatagatĩ-inĩ gotungata ũrĩa Musa atungataga rĩ na gatagatĩ-inĩ ka mwĩta ũrĩa Musa etetwo rĩ harĩ ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na Musa ndũgũ tangĩahotire gwĩka atĩa gũtuĩkania na ũngĩmenya Musa waku ũrĩa atariĩ tiga kwenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Musa tiga kwenda gũikarĩrĩra Musa ta Harũni na Miriamu tondũ nĩ ũkũninwo tene na nĩ ũgũthira tene gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Harũni hena gapu nene mũno gatagatĩ-inĩ ka Ngai na Miriamu hena gapu nene mũno ũguo na kwaya gũkorwo andũ aya makuhagĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ Moses nĩ tũranyitanĩra ũngĩtuĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroria atĩ nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigire gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa nĩkĩ kĩagiririe munĩre kanua ithĩgĩ nĩkĩ kĩagiririe mwĩtigire kuorota maguta ma Ngai nĩkĩ kĩagiririe mwĩtigire kwarĩrĩra kana gũtetera Musa kwaria atĩ nĩ ahikia mũirĩtu Mũkusi mwagire kunĩra kanua ithĩgĩ nĩkĩ na nĩ wamenya no kwaria marĩtie mangĩakĩgũthĩte Musa nĩ kwaria mekĩte atĩa marĩtie ũguo korwo nĩ kũhũra mahũrĩte Musa mbara ya mwĩrĩ rĩ andũ nĩ mangĩokĩrire harĩa marĩ matingĩokĩrire harĩa marĩ angĩkorwo kwaria nĩ kũratũma Ngai arakare na gũgatũma Ngai aigue ruo na atetere Musa menyerera mũno ndũkae kuorota kĩrĩa Ngai arathimĩte ndũkae kuorota kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na nĩ wona nĩ ndeto cia mwĩtĩo marĩ nacio o ta mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ kuo karĩ o maragĩrio tarĩ o marotaga tarĩ o thingi nĩ ũkũrika he mũtumia wa kũrumire agĩgwĩta mũtheru nyina wa Jesu no ririkana nĩ ũĩ ihinda rĩa kũhũrwo mango ma Miriamu rĩ marĩ thikũ 7 ũngĩcoka thĩinĩ wa 1 Peter kiugo kĩa Ngai kiuga mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 harĩ Mwathani na mĩaka 1000 ta mũthenya ũyũ ũguo ihinda rĩa mahũra rĩrĩ ho mũndũ wananyũrũria mũndũ wanorota mũndũ wanaria ciugo cia mwĩtĩo ihinda rĩa mahũra rĩrĩ okay thikũ 7 rĩ nĩ igũthira na ithuĩ tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũtikoige na kanua ariũ na ithe witũ tũthĩnjire Jehova Bathaka twĩ ngwatanĩro arĩa mekũingĩra maingĩre na arĩa mekuma moime Bwana asifiwe sana amen tondũ Bathaka tarĩu rĩrĩa yathĩnjirwo nĩ Jesu Kristo yeteire mũndũ ũngĩ wĩra kũraihu mũno ũrĩa wacokire ithenya-inĩ rĩa Judasi nĩ twanyitanĩra tondũ ũhoro ũcio wa ũtugi ũcio waheanĩirwo igũrũ igongona ritũ rĩngĩheanĩrwo igũrũ nĩ Ngai na Ngai etĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ na etĩkĩre kwamũkĩra Bathaka itũ na etĩkĩre kwamũkĩra gĩathĩ gitũ na etĩkĩre gũtũigua
kiria kinyitite wira wa Ngai ni gikurekia wira wa Ngai umi uthie na mbere giki kinyitite gitigo twanyitanira bathaka irabatara mundu mutheru bathaka irabatara mundu weiguite bathaka irabatara mundu utari na kanua mundu muohe rurimi age rurimi rwa njuko age rurimi rwa kumenereria age ciugo cia guthura tondu wathura ni warutwo thiini wa bathaka na warutwo thiini wa bathaka ni guikaniria guoko na muthamaki metha-ini imwe kana thani-ini imwe uguthi kwiita na kwiita ni kwa mithemba mingi uguthi kunyaririka wi wiki na refu iria mukinyite ariu na rithe witu ndimwire ungigwa kigeranio kia Ngai ugugicokera thutha wa miaka 40 na riu wina miaka 40 kana wina miaka 50 ugu gacokerio riri wa Ngai wina miaka 90 ugikua nona ni ugwati ugu gatagati-ini ka maundu maya rekei tumenye uria tubatie ni gukorwo twi thiini wa hema ya gitungano na tuhote kumenya uria tubatie gukorwo hema-ini no ya gitungano ri tubatie guikara atia na tubatie guthinjira Jehova Ngai bathaka atia ngoro citu ni theru meciria maitu ni matheru kana ni tukuhingiririo hema-ini ya gitungano kana ni tugwitikirio kuingira thiini wa hema ya gitungano na no igwa Ngai arugamire murango-ini uguo ri andu aria mari na hema-ini ya gitungano ni maingirire aria mari nja matingirire aria mari thutha wa hema ta Pastor Dan na Pastor Karo matingirire maikari na kuja tondu me thutha wa he uguo mutigetikire ku confess undu kiria na kanua na rurimi rwanyu rekei twaragie maundu maria merekereire na twaragie maundu maria mena kiguni ngoro-ini citu tondu rurimi rwina hinya to Saitani aguthitangaga na undu ucio ni mundu waku oige thutha wa hema ya gitungano atenie ri ndi thutha wa hema tutire thutha wa hema ithwe twi thiini wa hema tondu turorete guthinjira Jehova bathaka na mundu winja ya hema ri ndangithinjira Jehova bathaka no gitiri ri nduroneka nja ya hema ugitiri uroneka thiini wa hema na hemeno yone ko gitiri yarekererio gitiri wayo ri na guku njari kuri andu aria rwaru mangu kuri andu aria unikangu maguru kuri andu maraninwo kuri andu mekuhurwo ni ngwa kuri andu meguthererio ni mai uguo ni tuingireni hema-ini na hema ri tareke tumiringithania na Nuhu Thafina githe mai to makionekire no aria mari thiini wa hema-ini ya Nuhu ino gwitwo Thafina ri no gakuri undu mekire uguo mutikamake aria mari nja wa Thafina mari nja wa hema iria Nuhu akite uguo ni ihinda ria gu confess na nimekwenda nginya na marute igongona tondu ingi ya moigaga menja ya hema tindi hathu thiini wa hema tindi hathu wa hema Ngai ni kumateithia mahere Ngai ni kumateithia mahere na mundu atikire gutonya riu mutige guikara thutha wa hema rwimbo PM iniria kiuga ndiraigua gucuherera ni ndirwendete muno ndiraigua gutonya thiini rwandu matige gucuherera ndiguo matonye thiini verse 10 kaiga atiriri verse 9 Jehova agiakanwo ni marakara agigiakanwo ni marakara ni undu wao nake agigithiira ta wicirie Ngai aharuruka hema-ini ya gitungano arore andu aria mabangite kuria metha ya Bwana bathakari ni andu mena njuko mena rumena maraire umaraya-ini watumia kwa arume warume kwa arume watumia gwa atumia watumia na twana twao tushushu na guka twao niguo andu acio makorwo mauma waganu-ini wa kuiya ati nakirite uguo apokee amukire arie bathaka na hindi iyo urari kuiya uma gutunyana uraire thiini wa masturbation uraire thiini gutiri waganu wothe utawekaga uraire ukirorera pornography gwake na hindi iyo ni meza ya Bwana ati norenda tuthenje bathaka nawe kwa njokinyire tene Jehova cuthiririo gwakarakara Jesu Ngai aruruguo akarakara akoimanja agacinwo ni makara athire ni gwicinwo ni na ni gwithira Israeli
ingĩgũka kĩraro-inĩ kĩanyu ngore kĩrĩ na thayũ kĩrĩ gĩthaa nĩ kũhũndũka ngahũndũka na wona ndahũndũka ndethiĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ marakara nĩguo koguo wĩyũrie to nĩ njerekeire mũthĩ pastor Danauga mimi niko ndani ya hema ndacenjie kuma ũmũthĩ nĩahonoka rĩngĩ ona pastor Margaret Waithĩra kũra tumejua leo tuko ndani ya hema koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ ethuthurie nĩguo nĩwe hau ũronekana atarakenia Ngai ndũgetĩkĩre tũrie mbathaka ĩno mweri 6 mweri wa 10 nĩguo wĩna tũmaũndũ twa waganu reke tũrie Jesũ tũrĩ atheru nĩkĩo ũrona Ngai arora Harun na arora Miriam arigwo andũ aya nĩo mehema-inĩ ya gĩtũngano nĩ mbira cia gĩthemba gĩkĩ cia agĩthiĩra agĩcimandĩko maiga agĩcinwo nĩ marakara koguo acinwo nĩ marakara Ngai erekagĩrĩria punishment nĩguo mahũra nona ona Godzilla uga nĩ ndauma thutha rĩu ndĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ngoja gũcharia koragwo maingĩ thutha wa hema ona Grisoma ngoja niko nyuma na mboga influencer uga asante Archbishop na Bishop kutukosoa mimi niko ndani Mungu nituhurumie Salome yataka we are very lucky and blessed to have you servant of the most high God amen so nĩ ihinda rĩa Ngai ndakarakare niwe ethire nĩguo nĩ ihinda rĩa we ũgucĩrĩrie Ngai aroiga atĩ njĩra-inĩ cia thingu nĩcio akenagio nĩcio icio njĩra-inĩ cia thingu reke akene Ngai ũyũ no ndakae kũrakara ũrĩa cinirwo nĩ marakara arora andũ aya nĩo mehema-inĩ na nĩkĩo merire arũgamire mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano tondũ andũ acio rĩngĩ nĩ mangĩũrire nĩwe mũndũ no mũndũ nagianaga na Jehova kuma kumbo andũ nĩ aritũ gotaraigua harũrũkire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩra Musa andũ aya nĩ moke kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai tucemanie nao nĩguo Israeli makĩmũrora maandĩko moigaga atĩ macokire na kĩhutate na thutha backward ũguo magĩcoka na kĩhutate nĩ riri makĩra Musa thimwaragie nake ũkae gũtũhe ũhoro nĩguo hau nĩho mũndũ ereihanĩrĩirie na Ngai koguo rĩ Wanjiru wa Njahera uga mbathaka nĩtahĩkaga nĩtahĩkaga andũ kana no mahũra nĩ andũ aingĩ matitahĩkagwo nĩyo ini ndama yarauga nĩ ndauma rĩu ndiroĩ na hana andũ mwe mbari nakaguo na niĩ ndĩreĩtaga taga timu earphone nĩ ndauma rĩu ndĩ thĩinĩ ũguo nĩguo Ngai arenda nginya ciĩko citũ mĩĩrĩ itũ kũrĩ andũ matonyagia mĩĩrĩ yao hekaru-inĩ no ndĩrĩ kũu nĩ kĩmwĩrĩ kĩronekana physically but mĩtugo yao nja wa hema ya gĩtũngano nginya mĩtugo tuĩ ya hema ya gĩtũngano mĩarĩrie mĩhumbĩre nĩ ya hema ya gĩtũngano nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ thĩinĩ wa kanitha na kiugo gĩgĩthomwo no mbigiji ararĩ kũu nĩ kwaga mĩtugo tondũ nĩ enja nĩ kwaga mĩtugo thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano nĩ wonete ũngĩ wokĩte njatha-inĩ na nĩ kũirige ehumbĩrĩte na iburi na kanitha thĩinĩ kũu nĩ ĩyo ti pride tondũ gũtirakiura gũtirĩ riũa na mũndũ nĩ oka kanitha-inĩ na ehumbĩra na iburi andũ matianatuonie rũgano ũguo rĩ nĩ tũrabatara kũruta andũ mĩtugo nĩgetha mũndũ amenye mĩtugo ya hema ya gĩtũngano ĩrĩa atungatagĩra Ngai thĩinĩ wayo na mĩĩrĩ itũ yakorwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano ona meciria maitũ makorwo me hema-inĩ ya gĩtũngano maitho maitũ makorwo me hema-inĩ ya gĩtũngano nĩmĩ citũ ikorwo ci hema-inĩ ya gĩtũngano twanyitanĩra tondũ no ũkorwo wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano no ũreciria ũrĩa ũtigire mũciĩ ona ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũtiathire kũmũria tonyire hema-inĩ ya gĩtũngano atonya na ngari atĩ rĩu e ngari-inĩ athikĩrie kiuge ngari-inĩ na kanitha ti kũihũre no e ngari-inĩ na no ũgakĩmakio nĩ andũ aya Ngai tondũ nĩ ũkoraga no tũtikũmatuĩra nĩ hĩndĩ tũramaruta mĩtugo hĩndĩ maraingĩrio mĩtugo na Grace Roma marauga nimekataa kukaa nyuma ya hema tena niko ndani ya hema ya gĩtũngano nĩguo na rĩu tondũ andũ nĩ mahonoka rĩ maandĩko moigĩte atĩa mũndũ angĩkonwo mũico-inĩ ũmwe wa maũndũ macio mũndũ akaruta igongona rĩoheri thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 5:5
tondu marari hema-inĩ no to maingĩrie thĩinĩ na Jehova tanarũgama mũrango-inĩ rĩ to nĩ ararũgama ariũ na ithe witũ rĩ na mũtaũkwo rĩ to Ngai witũ nĩ ararũgama mũrango-inĩ korwo imwe thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano korwo imwe thĩinĩ wa kĩgongona tondu mahũra magĩũka matũkora twĩ thĩinĩ wa kĩgongona na tũgĩka ũrĩa Ngai witũ arenda ti tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano kana twĩ thĩinĩ wa kĩgongona no meciria maitũ mena gũkũ Kabuku mena gũkũ Limuru mena gũkũ Gĩthũngũri mena gũkũ Nyĩrĩ meciria maitũ makoo me hau na nĩkĩo kũherithio tũtarĩirie kiuga o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩake o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo Jehova Ngai nĩ agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao nake agĩka atĩa agĩgĩthiĩra ta thoma raini ya 10 nĩ 10 atĩ narĩo itu rĩkĩoya tondũ aharũrũkĩte thuru itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo na atĩrĩ Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩrwo nĩ mangũ akerũha o taira nake Harũni agĩkĩrora Miriamu akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ haha rĩ harĩ ũndũ tũkwenda tũtarĩrie andũ a Ngai tondu itu rĩrĩ rĩa thenga rĩ rĩoire Jehova mwene itu rĩkĩoya Ngai mwene itu rĩkĩmũcokia gĩikaro gĩake kĩamũre no kĩrĩa tiga nĩkĩ nĩ marakara marakara ma merekera kũrĩ Harũni na Miriamu no Harũni akĩhingũrwo maitho mothe njĩri ha nĩ maitho mothe njĩri mahingũrirwo maitho mothe njĩri mahingũrwo akĩona mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ekwerũha na nĩ anyitwo nĩkĩ nĩ mangũ ũguo na mũndũ ũrĩa wahiũhire gũtaũkwo na ruo mũno Miriamu nĩ ahũrwo nĩ Ngai nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harũni tondũ nĩ arĩ na kabeu kanini gothe njĩri harĩa metĩtwo na Musa harĩa metĩtwo nĩ Ngai na Musa so ũguo rĩ akĩona Miriamu ekwerũha agĩkĩonwo oimĩrĩrwo ũguo mangũ macio rĩ nĩ gũka mokire makĩhagĩkwo thĩinĩ wa Miriamu tondũ nĩ kuuna nĩ rĩimĩrĩrwo ũguo mangũ nĩ nyamũ ndikanĩranyita mangũ nĩ ta nyamũ yoimĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ĩgĩũka ĩkĩhagĩka thĩinĩ wa na akĩerũha ta njĩra tũnyonete atĩrĩrĩ atĩ no ambĩrĩria kwĩrũha iniũrũ haha na ambĩrĩria gũthigina haha na haha wambĩrĩria kwĩrũha gũtũ na ti kwĩrũha gũkũ wĩ mwerũ nĩ gũtuĩka white waigua kwĩrũha nĩ white nĩ ta ibuku haha kana shati ĩno haha kwĩrũha biũ tondu nĩ kũrekio marekirio nĩ Ngai na ũguo mangũ rĩ nĩ mũrimũ ũmwe wa mahũra ma marakara ma Ngai na marakara maya ma Ngai magĩkinyĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Miriamu nĩ tondũ wa kwarĩrĩra mũrũ wa nyina kuga tu nĩ arahikirio nĩ mũkuci koguo na njĩra ĩngĩ Ngai endaga gũkiria rũrĩmĩ rwa Njuku endaga kweheranĩria maguta na family wanyita ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ mwĩte tiga kũmuoya nĩ your sister tiga kũmuoya nĩ your brother ikara ũkĩmenyaga nĩ mũndũ mwĩte nĩ mũndũ wa Ngai no ngĩhe maguta gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ makwambararagia no ngĩmoima gĩtĩo nĩ gũkũnyihia makũnyihagia yes andũ hihi nĩ mũraigua andũ a Ngai maguta ũngĩmahe gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ gũkwambararia makwambararagia ũngĩmoima gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ gũkũnyihia makũnyihagia na mangĩkwambararia wambie kũmaira toguo Harũni na Miriamu tondũ nĩ mambararĩtio nĩ maguta ma Musa no makĩambĩria kuona nao nĩ magimarire alafu maciaranĩirwo na mũndũ waragĩrio nĩ Ngai rĩu makĩambĩria that pride makũgeragĩria thĩna-inĩ na ruo-inĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ka maguta marĩa mekwanyu mũciĩ wenda makwambararie mambararie wenda magũtũgĩrie matũgĩrie tiga kũmarĩrĩria no ngĩkinya level wĩtĩye wone nawe nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai tamo ũgeragĩrio ruo-inĩ mangũ-inĩ mathĩna-inĩ tũmaũndũ-inĩ tũtiganĩte nĩ that pride tarĩu ũngĩiyũkia andũ aitũ mangĩiyũkia maguta marĩa Ngai anyamũrĩte namo no mamatware kũraihu mangĩmaira matingĩrĩ kũndũ mangĩmekĩra gũtirĩ mangĩruta tondũ nĩ wamba weka atĩa
waira andũ anyu mangĩiyũkia maguta marĩa me thĩinĩ waku marĩa Ngai witũ agũitĩrĩirie na marĩa Ngai mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo tondũ nĩ mwĩto wĩruo maiyũkie mwĩto ũcio nĩ kwambarario mekwambarario nĩ mwĩto ũcio twanyitanĩra mangĩkinya handũ makinyo nao mona nĩ makinya mambĩrĩrie gwĩtia morie Kairecho witũ tarĩ ũũ ona niĩ nĩ njaragĩrio nĩ Ngai ona niĩ nĩ reke tũhũthĩre Pastor Dan tondũ nĩwe tũhũthagĩra ambĩrĩrie kwĩgũtha gĩthũri akiuga na niĩ nĩ nyonagio exactly o toguo ũrarotete noguo ndĩrarotete nĩguo moigaga ndĩrakomire ndĩrarota ũrarotire gũkiura ai niĩ ndĩrarotire Maria magĩtherera akambĩrĩrio mahũra kũhũra maguta tondũ arenda gũcindana macindano maya competition yes competition ya maguta me thĩinĩ wakwa nĩ ũgwati tondũ nĩ hakoragwo maguta manene na maguta manyinyi na nĩkĩo wonaga Harũni ũyũ arĩ mũrathime mũno na nĩwe ũringithanagio na maguta marĩa manyũrũrũkaga menderu-inĩ kĩ nĩwanyita ũguo no makinyire ciana ciake no makinyire nyũmba ya ithe na kũnyũrũrũka menderu-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tangĩhutia nderu na gũtirĩ mũndũ tangĩtap that anointing na ĩmũteithie no ndũgatuĩke nĩ waneneha gũkĩra maguta ma Harũni nĩ twanyitanĩra nĩgetha matuĩke ũteithio kũrĩ we na ndũkananyarare maguta nĩ twanyitanĩra ta rĩu yua mamu nĩ mwĩte na nĩ mũndũ wa Ngai ũngĩnyarara maguta ma mũciari ũcio ena maguta maita merĩ ma mũciari na maguta ma Ngai mwĩto ũcio ũngĩũnyarara we rĩu we wĩrecho uge atĩrĩrĩ mami witũ akĩrĩ mwĩte na ndarahunjia YouTube-inĩ mami witũ roiga nĩ mwĩte na ndarahunjia Facebook-inĩ nĩ akĩrĩ niĩ njũĩkaine nĩ wathira ũkwambĩrĩria kũgerera mathĩna-inĩ gũkundera ũtekũmenya nĩkĩ tondũ nĩ ũnyararire maguta ma mũndũ wa Ngai ngeyeteithie na he ũũgĩ wanyita na ndũkamũcinũrage ũkĩmwarĩria ũmwadresage ta mũndũ wa Ngai no ti-itherũ ũngĩmwarĩria eta yua mam na ũmwarĩria ta mũndũ wa Ngai hena gĩtĩo Ngai egũgũtwara refu wewe ĩngĩ no ndaga waga gũtĩo ũndũ ũcio na waga gũkuo ũndũ ũcio ũgakora nĩ wagerera ndiro-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ nĩgetha ũndũ ũcio naguo ume haha ũkinyĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩkũiyũkia ta mũndũ wa Ngai kana wĩ mũndũ wa Ngai kiugo kĩrĩa waria nĩ kĩmakinyagĩra kĩrathimo kĩrĩa warekereria nĩ kĩmakinyagĩra nĩ twanyitanĩra angĩkorwo nĩ akũhũthĩtie na nĩ akũirĩte ona ũngĩtinda ũkiuga rathimo maita magana merĩ ndangĩrathimĩka kĩrathimo nĩ wendo na kwaga marakara ũkĩrathimana yes kũgĩa wendo na kwaga marakara ũkĩrathimana ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Isaac akĩrathima mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ kĩrĩa gĩatũmire Jakubu agerere ruo-inĩ nĩ rweciria tondũ ithe arĩ na nganja akĩrĩ kĩrathimo kĩa nganja ndĩraigua mwario ndĩraigua tarĩ wa Jakubu no mwĩrĩ nĩ wa Esa kĩrathimo kĩa nganja gĩkũrehagĩra mathĩna maingĩ mũno gĩkwerekagĩria niĩ ndigũkĩenda kĩa nganja kĩrathimo kĩa nganja nĩkĩo gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Jakubu ona athame kwao gĩgũthamagia kwanyu ihinda rĩtarĩ ikinyu nĩ ũrathimirwo no kwĩnanga mũndũ ũyũ nĩ egũtobora ndanengera mũndũ wĩra wa kanitha nĩ ekũrĩkia na nĩkĩonaga ta rĩu atungatĩri akwa aitũ tũmarathimaga na ngoro theru mũndũ athiĩ arute wa gũthũkia wa gũthondeke atĩa athondeke no ũngĩrathima na nganja nĩ ruo na no ũrathima nĩ ũtarĩ na nganja no ũrĩa ũrarathima akorwo ena nganja tondũ ndarĩ na ma atĩ nĩ aiyũkia kora ndarĩ na ma nĩ aiyũkia ũtungata athiĩ onake kũgerera ũruo-inĩ nĩ twanyitanĩra twambe tũheo rwĩmbo twambe tũkunde tũmaĩ sawa thank you nĩ tũgũcokerera ihinda rĩtarĩ kũraya mũthenya twĩthĩ mũno twĩthĩ hanini mĩthĩ ĩno itũ nĩ nene ona DJ nĩ akomire
athaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Mobire Ngai amũiganano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtũ-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. No ngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana.
na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kigongona gĩtũ
meya ni musukani akiuga ene maruta ukomboini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaikĩria hanini na nĩ twanyua tũmaĩ kana tiguo twanyua tũmaĩ twĩ haha verse 10 twĩ thĩinĩ wa Ndari Ndari 12 mũthigũ gwaku njeririe wangwĩhia biũ twĩ thĩinĩ wa Ndari 12 nĩguo tũrathoma mũraini wa 10 mũraini wa 10 rauga narĩo itu rĩu rĩtwatiga rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo ũguo rĩu hema-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkuona ta kũrĩ igongona rĩngĩrutĩka tondũ presence ya Ngai nĩ eka atĩa nĩ yathenga yathenga nĩkĩ presence ya Ngai nĩ waganu na marakara marĩa tũrakarĩtie Ngai namo ũguo Bathaka ĩno ndĩthĩnjĩka tondũ wa mbere kũrĩ andũ moima a itari rĩa Bathaka no nĩ mathengio na kũrĩ andũ moima thĩinĩ makorwo marĩ thĩinĩ wa hema no nĩ maikio nja wa hema nĩ tondũ wa waganu wa rũrĩmĩ kwarĩrĩra ndungata ya Ngai Musa na nĩwe wĩhokeirwo hema ĩrĩkũ nĩwe wĩhokeirwo hema ĩyo na hema ĩyo wĩhokeirwo rĩ kũu thĩinĩ nĩkuo arutagĩra magongona make na nĩkuo athĩnjagĩra Jehova Bathaka nĩkuo arutagĩra mehia nĩkuo arutagĩra magongona ma horohio ya mehia ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka hema-inĩ ĩno rĩ na nĩwaigua Ngai haha nĩ arũgamĩra mũrango-inĩ rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩingĩra na hatirĩ mũndũ ũngĩka atĩa na ithiĩ rĩa Ngai rĩrĩa athiĩ rĩ athiĩ arĩ ona marakara no nake Harũni onio marakara macio rĩ nĩ merekera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ũguo ona Musa akĩruta igongona rĩ nĩrona ta na meciria mega tondũ mwarĩ wa nyina nĩ mũrwa nena mahũra ma Ngai nĩ agĩa na mahũra ma Ngai ũguo gatagatĩ-inĩ ga tũkĩingĩra thĩinĩ wa Bathaka ĩrĩa ĩrutagĩrwo na ĩrĩa ĩthĩnjagĩrwo Ngai mũndũ nĩ abatiĩ nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake mũndũ nĩ abatiĩ nĩ kũmenyerera meciria make
tondu mahura ma Ngai ni magwetereire marakara ma Ngai ni magwetereire na Ngai arugamite murango-ini akigiria kuingirwo na akigiria kumwo tondu Maria mukoro Ngai ndarugamite murango-ini githe ndangĩakĩingĩrĩte na hinya githe ndangĩingĩrĩte na hinya uguo na tiga mangu mehikire gukari githe ndukwira ni angĩingĩrĩte hema-ini uguo Ngai arugamaga hau nigetha agirĩrĩrie rũrĩmĩ rũrũ rwa njuku rũrĩa rwarĩ na Harũni mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Miriam nigetha igongona rĩrutĩke. Koguo nĩ twĩthuthurie maũndũ marĩa matarendekana tondũ hema-inĩ ya gĩtũngano nĩkuo gũkũrutĩrwo bathaka nĩkuo gũkũrutĩrwo kĩgongona kĩa bathaka nĩguo tũkũrĩra mwĩrĩ wa Jesũ na maũndũ ta maya matirendekana. Verse 11 kaiga Harũni agĩkĩra Musa atĩrĩrĩ hĩ mwathi wakwa ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu na tondũ wa ũguo twĩhĩtie nĩ amenyire nĩ ũndũ wa ũkĩgu meka na nĩ mehĩtie ndagũthaitha ndũkareke andũ ndũkareke atuĩke ta kĩimba ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba kana ta mũndũ kĩũgũ woimire nda ya nyina kĩũgũ. Koguo nĩ mũigua Harũni kĩrĩa arenda haha nĩ igongona rĩo thaithani nĩguo rĩo heri wa mũndũ ũgwĩtwo Musa athaithanire ngoro ya Miriam na kwanza Harũni arĩa aiga hau nĩ ũndũ wa ũkĩgu twĩkĩte na tũkehia koguo nĩ ithuĩ Ngai atũtherie tũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũthaithana ihinda rĩu rĩa bathaka rĩtanakinya nĩguo nikio turauga ni bathaka nyamure ya tugifundithio mau niki kigiragia rute wira thiini witu niguo na haha wona ni maundu maigana mangikora Miriam kiiba niki no okua ni mundu mukuo uguo no oragwo na tondu wa ngwataniro ya Musa na Ngai ri mundu gwitwo Harũni atengererao Musa tondu we hakuhi nake amwira ni tondu wondu cio twikite wokigu ri ndukareke tutuike ta kĩimba kana tutuike ta kĩũgũ ahane toimire nda ya nyina kĩũgũ yani mundu waciarĩtwo atarĩ mũkinyu kwehere thuigĩte andũ arĩa maciarĩtwo matariĩte matarĩ akinyu no nĩ tondũ wa rũrĩ njuku nĩ njũru kĩgongona-inĩ kuorotana nĩ kũũru kĩgongona-inĩ mehia nĩ moru kĩgongona-inĩ na haha harĩ ũndũ ũmwe ũndutaga gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mundu gwitwo Harũni athire guthaitha Musa riu ha ndathire kumuthaitha ta brother ndathire kumuinamirira ta brother amwitete atia ndaguthaitha mwathi katigo mandiko maroiga mwitire mwathi wakwa Harũni agikira Musa atiri he mwathi wakwa ni amutambura no hare ni atia maguta haria mbere ndegwikaga atia kuga Musa tari owi uguo na ndekuhuthagira taito ya ndungata ya Ngai ndekuhuthagira taito akumwitaga Musa ritwa ria kibande gatagati kana ria riria mbere Musa etagwo tere githungu etagwo Moses uguo ri Moses athire akimwira mwathi wakwa mwathi ni kuga ni enyihia na nietekera Musa iguru riake mathina makimweherera na githaithanira mundu gwitwo Miriam akimwira ndukareke ikare ta kiugu mundu waciaritwo ni nyina atari ta kiugu kana ta kiimba uguo ri ndukareke akue ndukareke oje ndukareke ikare ta kiugu mundu tari mugi ni undu wa maundu macio mokigu twikite uguo ni aramenya ni maundu mokigu mekite ate ndukareke thina no mwe woneke Musa gucokia atia nake Jehova nakira Musa atiri koroi yake laini ya todo 14 asa tadoma 13 ni ndagaruga nake Musa agikaira Jehova kiuga atiri Ngai ndaguthaitha umuhonie
no na tarego mirodo Asa. Ngai ndaguthaitha muhonie nake Jehova akira Musa atiri korwo ithe tathomera kiugo kiu ndaguthaitha korwo ithe ni amutwiriire mata uthio arakarite ri githĩ ndangĩagĩikarire mũconoku matukũ 7 rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7 na thutha wa ũguo agacoka ainũkio. Koguo na nĩ arutwo hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ arutwo nerwo atwarwo mũciĩ athiĩ atuĩrwo mata nĩ ithe. Haha ũguo rĩ atĩ Musa nĩ kũmũthaithanagĩrĩra. Haha rĩ Musa nĩ gũthaithana athaithana na hũthĩra ciugo hũthũ. Nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, Ngai ndagũthaitha ũmũhonie. Haya, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, korwo ithe nĩ amũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte rĩ, githĩ ndangĩaikarire mũconoku matukũ 7? Yani korwo ithe nĩ arakarĩtio nĩwe rĩ, ithe arakarĩra mũciari arakaraga ithe bado twangĩanyitirwo nĩ magũ na ikare. Nĩ wangĩanyitirwo nĩ magũ na ikare nja. Koguo Ngai akiuga nĩ athiĩ gĩthaka nĩgetha Ngai akĩhũthia ũndũ ũyũ tondũ nĩ aiguire ihoya rĩa Musa. Uguo nĩ ihoya rĩa Musa rĩakire atĩa? Gĩtũma Ngai ũgĩikare nja matukũ 7. Rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ o ta ũrĩa korwo nĩ ithe angĩamwĩki ithe mũciari, o ta ũrĩa korwo nĩ ithe angĩamwĩkire na angĩaikarire nja mũconoku matukũ 7. No rĩu atwarirwo gĩthaka-inĩ. Rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7 na thutha wa ũguo agacoka ainũkio kũrĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marauga Miriamu agĩkĩhingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro mĩthenya 7, nao andũ acio angĩ matigana kũgwata rũgendo o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio. 16. Thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Haserothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao werũ-inĩ wa Parani. Twanyitanĩra. Na haha werũ-inĩ wa Parani rĩ mambĩrĩirie gũcokeria Ngai ngatho. Na andũ onao nĩ matĩririe ng'endo ciao tondũ matingĩinũkire matige mũndũ ũgwĩtwo Miriamu. Makiuga nĩ megweterera katiguo maandĩko maroiga o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio. Nĩguo andũ acio maandĩko maroiga thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte kũrĩa Haserothu. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka mamwetereire nginya inũkio. Nginya inũkio kwao mũciĩ. Nĩguo manyitire rũgendo. Hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ĩrabatara ũtheru, nĩ ĩrabatara ũthingu. Tũgĩthĩnjĩra Jehova Ngai witũ Bathaka harabatara ũtheru. Na hema ĩno ndĩkũingĩrwo ũguo andũ mareciria, ĩkũingĩrwo ũrĩa Ngai athurĩte na ũrĩa Ngai amũrĩte. Na andũ magatiga gũtua nĩ moĩ, ndũgatue nĩ ũyũ ũndũ. Ithuothe nĩ kũrutwo tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ ũngĩtua nĩ ũyũ ũndũ Roho Mũtheru ũkũruta wĩra ũrĩkũ? Twanyitanĩra. Ũguo ona mwarĩre wa hema, mwarĩre mũnyitithanĩrie wa itĩ cia kĩgongona nĩ Ngai, nĩ Roho Mũtheru. Mũrutĩre wa igongona nĩ Roho Mũtheru. Nĩ twanyitanĩra. Yes, rĩu nawe. Haya, Ngai nĩ atũteithie. Twarĩkire na thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Haserothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao werũ-inĩ wa Parani.
Idio mundu wakwa ni inukirio. Nĩ inukio rĩu nĩ ehereria andũ gĩthĩna na nĩ gĩthĩna tu gĩa kanua gĩa kwĩrehere handũ hokire. Mwathani aturekere. Amen. Mehia na mwaganu maitu. Na atuthambie na thakame yake. Amen. No igua kiugo kia Ngai itua nĩ rĩaku. Koguo hema-inĩ agĩtũnganwo ona gũtirĩndĩkana njungo. Roho wa Mungu wa rũmena. Ithuĩ ona ndaroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake. Atĩ nĩ maũndũ matandatũ mathoirwo nĩ Ngai. Ona nĩ mũgwanja thĩinĩ wa Proverb. Ndimo. Ona nĩ mũgwanja ngoro yake onaga me magigi. Itua nĩ rĩaku. Kĩhoere kanitha wa Ngai Bishop tũgĩthiĩ tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira. Amen. Koguo mũndũ nĩ ethuthurie thĩinĩ wake nĩgetha kĩu ũrona Ngai atarakenio nĩkĩo. Ũmenye mahũra ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ti hĩndĩ mambĩrĩria marĩ kuma tene. Kĩhoere andũ a Ngai Bishop. Rekei tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ wega na nĩ wega tũrie andũ aya atĩrĩrĩ. No hagĩe na comment ya ũndũ ũcio ũrĩa andũ maigua na ũrĩa manyita. Matwĩre nĩgetha rĩrĩ tũtigakorwo nĩ maĩ tũreka atĩa. Tũrahũra na ndĩrĩ. Na ndamarutire rebo-inĩ yaku atĩ nĩ ũndathimaga. Nĩ marie kiugo. Kiugo kĩu exactly nĩ gĩakwa. Nĩ moine rebo-inĩ ĩyo. Kana Pastor Margaret wa Theophilus na kura gatũra kiu no kĩo ũguo no Pastor Dan ararĩtie. Exactly. Kiugo ta kĩu. Ũguo nĩ wega tũigue kuma kũrĩ inyuĩ. Mwanyita atĩa? Mwataũkwo atĩa? Tũmũhe ndagĩka 5 tu nĩ njiganu. Ũhoro wa Bathaka, ũhoro wa hema-inĩ ya gĩtũngano, to nĩwe thĩnjagĩrwo Bathaka. Nĩ harĩ ũndũ waigua tũngĩgirĩrĩrio kaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano Bathaka ĩgĩthĩnjwo, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya. Bathaka nĩ gwĩtheria, nĩ kwĩyamũra na kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩwe twetereire tũigue ũgĩtwĩra ũrĩa waigua na ũrĩa wanyita na ũrĩa wataũkwo. Ndĩrona nĩ aratwĩra nĩ athoma kĩndũ. Ndũgaithome na hinya. Cio nĩ maoni make. Netĩkĩrie. Aya, ĩno inyuĩ mũratwĩra ameni. Kaina inyuĩ mũtara. Kama God ciarauga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya nĩ ũgwati mũne kwarĩrĩra ndungata iria Ngai amũrĩte. Na hema ya gĩtũngano ĩrenda mũndũ ũtarĩ ũcuke. Amen. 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 Yes. Ona Pastor Margaret no arakwĩra amen. Amen. Nĩ wega kwaga kũhana rĩrĩ. Mũthuri mũrata waku ona rĩrĩa arutana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli arakwa nĩ warutana wega mũno ũhoro wothe. Tiza mũcimego hema ya gĩtũngano ndĩrenda mũndũ ũkuanĩtie njuko wĩiru rũmena. Amen. Irene Kamau niĩ hakwa ndamenya kwaria mũno no gũtũme ũtũre werũ-inĩ kana Ngai agakwehereria riri wake ũrĩa erire itu rĩu. Sarah Wanja hakwa ndamenya gũikara nja wa hema nĩ ũgwati na ndamenya ũhoro wa gũtĩa maguta na kwaga ũru o wothe ũkĩamũkĩra gĩathĩ. Amen. Thank you. Acio nĩ kwĩtũkĩra mwena wa YouTube na twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Archbishop John Gĩthiri. Ann Macharia akaiga niĩ nĩ ndamenya atĩ nĩ wega gũikara ndĩiguĩte na nũngarie mĩthiĩre yakwa ndigatahĩkwo njikio nja ya hema. Wow, no maigua. Na ũmĩcikwa akauga Ngai arenda mũndũ ũtarĩ mũndũ mũtheru na rũrĩmĩ rwa njuko Ngai ndararwenda. Amen. Wanjiru Wanja akauga niĩ ndanyita gũtĩa ndungata ya Ngai na kaga kũhũthia Bathaka nĩrĩ mahũra nĩ kũrakaria Ngai.
Pastor Daniel wa The Philas 44 ni ndathoma gukorwo ndi mundu wa kwaria maundu maria magiriire ihinda riria riagiriire. Angigi ni ndamenya mundu ndabatie gwitukania na maundu ma njuku na rumena wiru na kwarira ndungata cia Ngai na mundu o wothe mwamure, otherwise ni gutura nja ya hema angĩkorwo gũtuĩka wa kwaria. Stanley Monye utia maguta na gwitigira Ngai niguo ndu uria ndathoma. Benedita Ndegwa kauga ni hakwa ndathoma ti wega kwaririra ndungata ya Ngai hema-inĩ thĩinĩ kurendwo uthingu no theru. Ni Mũndĩri twagatwĩra hakwa ni ũhoro wako ndathoma ũhoro wa kwaga kwarĩrĩra ndungata cia Ngai tondu no ũgwatwo nĩ mago. Ndathoma hinya wa gũkira na kwaga wĩru wĩra-inĩ wa Ngai. Mugai Florence, amen. Nimejifunza kuwa jicho la Mungu linaona kila mahali. Ninapofanya kila kitu nijitunze nafsi, self discipline na kuheshimu watumishi wa Mungu. Mungu nisaidie. Jagejeri kauga I understand it's not good to stop anyone passion God has chosen, because God can use anyone. Dorcas Gitau, I have learned to connect to God in all the ways and honor God's servant. Ni ukirire muno mundu wa Ngai ni guthoma ndirathoma. Yes, ni ndathoma ati no ni wini. Yes, ni ndathoma ati munabii akonfirmagwo ni Ngai guikara nja ya hema ni ugwati, kugia uiru rumena muhuthia njuku muku ugwati kuorota ndungata ni ugwati, gutia maguta ni gutumaga twigwatire. Amen. Luis Ndamaye kauga hema-inĩ ndiratonywo ni mundu uranyururia ndungata cia Ngai na ndi mutheru itari undu ndirecukwo ni Roho Mutheru na inginyarara maguta ndingioya mbarario ni guthira ingithira ndanyarara. Agnes Kimani akoiga gutua itua ria gutiga mehia na nyingire hema na no nyende Ngai andutire oira ta uria arutire Musa. Hallelujah. Amen. Ucio ni undu mwega. Thank you. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Na Margaret Waithira niga ni wega kurithia rurimi rwaku. Hema irenda kurithio ni Ngai. Wow. God bless you. Thank you. Geruga ati ndatauko o tauria kohere thithano iraiga uhoro wa gutonya nyumba ya Ngai njemete na gutia ndungata cia Ngai na maguta maria maitiriirio. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Jenene weroga mimi nimejifunza kuchunga kinywa. Kuchunga kinywa. My friend. Akago Proverbs 6:16 there are things the Lord hate. Wow, thank you. Ngai akurathime. Amen. Ni your friend. Ni my friend. Wow, ni gatho muno makiria. Ngai ni mwega. Ngejira mimi nimeelewa kuwa my mind should concentrate na hakuna kuongea mingi. Pasaka haitaki ujuaji, nifuate instruction. Praise God. Please help msichana wangu. Wali fight kwa church. What shall I do? Ili tuwake maru ile kanida. Maura na vieki. Ndi maura na vieki. Amen. Haya. Julieta Mwange kayatrere. Ega ni shaba DJ taikoroki hanini. Taikoroki hanini. Tokinyite. How Priscilla. Gertrude Priscilla Domatrere. To respect servant of God and to stop saying we are behind the tent. Telkuga roadu dedu do hema Virginia Njoroge. Ni deruta guikaraja hema ni kwaga umenyo koguo kuma umuthi nie ndirikoragwo ndi thiini gutia maguta
marĩ kwanyu nĩ kwa bata makĩria. Ngai tũhe ũmenyo tondũ we've been lost for long. Thank you. Julieta Mwangi kauga Ngai atũteithie gũtua matua maromu. Caroline Binya kwa security iko ndani ya tent. Ukikaa nje juu ya mambo fiche, Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nawe. Rutate kuikaraja mundu gutiri na security ja. Gertrude Priscilla kogera kwa to humble myself all the time and watch what I say. Grace Roman kwa Pasaka ukiifanya inavyotakikana, ikikuheshimu na Mungu haikubali, mtu husucceed ama unafunguliwa. Pasaka ni ukumbusho ya mambo mazuri yaliyotendeka. Elena Mushene kauga nidathoma dikana uyate onani Ngai niaja rageria na higweyo dajaririe dakajeherere na hore na magutamiria no iwe ni kaundu kega. Haya Gertrude Priscilla ni ogerero na kauga I've learned to be ready to be taught the word of God. Amen, amen, amen. Ngai amurathime niguo kihoere kanitha wa Ngai nitwaigua Ngai ni tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki twahoyo tuhe gwitikirika thino yothe yaragariwa neko irathura. Thino yothe ĩ moko-inĩ maku Mwathani na ĩ maundu mothe maria meriragĩrio nĩ mwĩrĩ na thakame. Twakuhoya tutigithũkanie na ũru wa thĩno na waganu wa thĩno na ũhoi wothe wa mĩhianano wa thĩno. Jehova nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na twambararithie rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũkũgomanĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩaria kiugo gĩaku. Ũrutani waku Mwathani tuhe ũgĩ wa kwaria, tuhe ũgĩ wa kũrutana, tũguũrĩrie no tũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho marĩa megũteithia kanitha waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Twetiganĩria harĩ we Jehova, tũgĩkwĩra tũrũĩrĩre mbara citũ, twehererie ũru wothe. Jehova twarana hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai twakũhoya tũhe ũgitĩri nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ũtugi-inĩ ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ tũkuonete, thayũ-inĩ iria ũrekereirie nĩ tũkuonete, hinya ũrĩa tũhete nĩ tũkuonete. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Haya Wanjiru Njaĩ nĩ aroria haha thĩ biũ. Nanuse Mushini, always I've learned always to respect servants of God and I should not have the spirit of jealousy. Amen. Wanjiru Njaĩ nĩ arauga Bishop to pay Q&A session. Any question and answer session Ngai angĩmwĩtĩkĩria. Nĩ tũkũcira ketuone kana nĩ tũkahota hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũĩ mwĩna ciũria na ithuĩ mũtũhe kanya tũtirĩ tũrahurũka kuma ũrĩa tũtungatĩre rũcinĩ, tũtirĩ tũrahurũka na rũciũ nĩ njũĩ twĩna ũhiki. Your brother areka ũhiki rũciũ. Haja Inyuĩ rũciũ mwĩna mpiki yeterere kawi kothire igũrũ kothire igũrũ nĩ ndĩrĩ thĩ ndĩrakũrora ũguo nĩgũikara wega hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai arokĩgocwo. Amen. So rũciũ twĩna ũhiki no na nĩgũkĩire nĩ ũmũthĩ kũrĩa Gathanjĩ PCA. Nĩkuo tũgakorwo. My brother ũrĩa mũkũrũ ena ũhiki rũciũ. Akĩrathimirwo ũhiki kĩhiko gĩake. Nĩ ũhiki wa kwerũhia. Ũguo nĩ arĩ na mũtumia na ciana na nĩ arathimirwo kĩhiko gĩake rũciũ. Nĩ mũtungatĩri etagwo Gĩthiora na nĩ mũrata waku mũno na Ngai amũrathime ona akĩruta igongona rĩu. Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Ũguo rũciũ tũgakorwo itũũra rĩa Gathanjĩ kũrĩa PCA Gathanjĩ. Ũtungata ũcio ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri ũcio Gĩthiora na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ũhiki wa my brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo atĩa?
Mushai. Richard Mushai. Kana ithe wa Nding'uri. Ithe wa Nding'uri. Ndĩronire mũcere ti mũingĩ. Tegene sikimani ya Bishop Doge twetira mũcere. Nĩkĩo ndĩroiga rĩu ndĩrametĩra. Tondũ haha mangĩũka rĩ nĩ mekũruta wĩra mwega. Ndakwĩra. Mekũrĩa. Nĩkĩo ndĩramwĩtĩra thaa ici na nĩ wa ũmũthĩ. Nyonaga ti bata wa kũnogia andũ. Tirathimetĩra tene macoke makwĩra nĩndariganĩirwo. Rĩu nĩ ũmũthĩ na ndũngĩriganĩrwo nĩ ũmũthĩ. Ũguo nĩ tũthiĩ ũhiki. Tondũ kwarĩkia gũkĩa. Yes. Nĩguo na God's child no guarori. Nĩkĩo ndamwĩtĩra na gĩtĩo kĩnene ũhiki. Tondũ ũmũthĩ mũtingĩriganĩrwo. Tondũ ingĩmetĩra ũmũthĩ manjĩre atĩ nĩ mariganĩirwo. Nĩkũhũra ngũyũ bara ya mũcere na keki. Matingĩriganĩrwo kwĩna keki ũmũthĩ. Nĩkĩo ndamwĩtĩra ũmũthĩ. Nĩ ndirĩ mũkĩgu. Tokonda metire Saturday ngene mangĩranjĩria ũhiki nĩ warĩ. Tumwĩtĩre ũmũthĩ na ũkorwo ũrĩ o ũmũthĩ. Thank you Ngai tũmũrathime. Amen. Na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake. Na tondũ nĩ gũkĩkĩirio ũmũthĩ rĩ. Gũtigarĩtie seconds. Sunday tũgakorwo tukahingũra makanitha maitũ mothe. Theophilus Church Jetha-inĩ, our mother church. Theophilus Church 44 nĩko kana karĩa kanini kwa ihinda rĩrĩ. Theophilus Church Jetha-inĩ ĩkoragwo yenda Pastor Lucy Njoki. Na nĩ tugakorwo kuo tũrĩ kuo live mwena wa YouTube, mwena wa Facebook na mwena wa television. Theophilus 44 harĩa Sokoni ĩkoragwo yenda Pastor Monica Kuria. Na makoragwo magĩtungata kũu na Pastor Daniel Mushiri. Na tugakorwo tũrĩ live mwena wa YouTube na Ngai witũ nĩ mwega. Theophilus Nakuru harĩa free area tukahingũra na ĩkoragwo rungu rwa Pastor Dan Karanja na Pastor Margaret Karanja harĩa free area harĩa opposite na ka blanket nĩ tugakorwo tũhingũrĩte. Theophilus Mtalia na kura kwa George Kenny ũgĩthiĩ Joska wabatĩte Mtalia ũgũthiĩ ũkinye Mtalia shopping center nĩ ũkora supermarket ya Auto Supermarket twĩ hau ũingĩre na barabara ĩyo. Pastor Karo nĩ gakorwo nĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Mtalia na nĩ tugakorwo tũhingũrĩte. Theophilus Thika nĩ tugakorwo tũhingũrĩte kũrĩa tũkoragwo twĩ under Pastor Francis Maina na Pastor Mercy Maina. Ndiakwĩrire nĩ daughter and father and daughter. Oigo magĩtwo Pastor Mercy Maina. Tugakorwo tũhingũrĩte na kanitha na ndũgĩtarĩ kanitha. Kanitha witũ wa Thika ndũnatarĩrie. Wa Thika? Harĩ hakuhĩ na kanitha wa wĩtagwo Vincentian. Hau ũguo nĩ ũkoragwo na Pastor Rufia. Ndũgĩtarĩrie. Ekũrĩa na Rumoro. Hau flyover. Hetagwo atĩa? Flyover. Heka ũndũ getagwo Pastor Dan Mũtonyora. Hetagwo Mũtonyora. Hau Mũtonyora. Wakinya hau Mũtonyora rĩ urie Pastor Rufia. Hau. Theophilus Church nĩtũgakorwo tũhingũrĩte na kũrĩa Kagwi wa Pastor Mokuha nĩtũgakorwo tũhingũrĩte kanitha witũ kũu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩtũgakorwo tũhingũrĩte kanitha witũ wa online ũcio nĩ wa Bishop John Githiri na Reverend Lecho. Kana Bishop Lecho. Yes. Ndiye ndeita Bishop ni mwenye ndeita mũthenya ũno mwa Bishop. Tawĩte ũmũthĩ tũkĩiguaga. Ngeita Sunday. Tũgaikara tũthikĩrĩirie. Karibu sana. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, tha ciake na ũtugi wake. Koguo ũhoro ũcio wa ciũria nĩ twaũnyita na ndũriganĩire na nĩ tũkagĩa
ni tukumenya twahota kumwe tugakorwo ku twi Sunday twage tumwihini na tutikwenda kugodo twage gwika kiria ketuthi tuhuruke tutitwahuruka ule tutungatirio ruci na no turathio hiki kuria mucere na ndona mundu ungi harigite atira tene tukamwetera uhiki ucio ngi matiracokera othe nimekite uhiki uguo ngonirwo kauki uyu kana tigu nduracokerwo ringi gutiri ungi ugwikwo to nimekite niguo othe ithe wakaro ndekite mwihaki githe ndekite githe wabui ndekite no wikite karanja na njuguna kana na ithe tweruhi tuko no ithe gwito yo filas ni kurathimiro turathimagiro ithe tungirathimiro no uhiki wito nawe ya ani magiturathime no magiturathimiro uhiki Ngai akimurathime na mwike wega kurathimirwo mucie tuma thiini wa hema-ini ya gitungano waini wa umuthi na tuigua wega twari kiugo kia Ngai amen. What about here in Naivasha? No rally horo Naivasha. Julieta Mwangi rally about here in Naivasha. God's time is the best. Julieta dogo tutiri kuraya muno hida no rigukinyanira ni tondu wa tha cia Ngai na Sara wa Janela turamutire ga ngurunga live Sunday nyui evening ni murite muno ni tuguka ni kwibanga turebanga Virginia Njoroge ni aretetera arori gutiri brother munini utari mundu ni kuri John wakwa ndari mundu akuria brother ndanoria sana ni ndetagira mwana acio maciarĩtwo nĩ Waithĩra na Nding'ũri nĩ mamateterera acio nĩ mahikanĩtie the atirĩ ũtahikanĩtie Virginia no angĩgĩtua na hema-inĩ ya thutha wa hema rĩ tũtiga maũndũ ma thutha wa hema ngwenda nyone kana nĩ ũraririkana ngwenda nyone kana nĩ tũroka ona ũrĩa ũnjĩraga atĩ ndĩtũmane nawe thutha wa hema mbũnengere mbia cia nyeni ndĩrĩikaraga mbere kuhumwo nake nĩ mbeca mukamenya ndiraneo mbeca ndĩ thĩinĩ wa hema harĩa mbere gatagati no kana pastor wa maranioka amũmina njoya Ewe aratura mimi nitawabariki auga tewe ni agaturathima nginya ni modelito ni abia gutheka akimenya ni pastor wa maranioka ndagĩkaga oyaga mara. Thank you Ngai tumwikega nitumwendete na nitumuhoyagira Ngai Ngai omurathime na mwikega tiga ni kunoga tugikara nginya rucini korwo gutiri kundu tuguthia no rutondu no akigwo tohota guthii tukome nitungikoma tucoke tuigue tukira thaa thita ona tigo uguo ni uti kindu kingi ndura takiu tagukora keki nĩ rĩirwo ũmĩe kore keki nĩ rĩirwo ni ugwati arabidio Pastor Daniel Mushiri maturaga makinyire tereme na George Kieri we Ngai nĩ mwega niguo yes Ngai witũ nake amarathime na meke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai nĩ mwega gũthĩnjirwo tene rĩu no mara haha rĩu nĩ tũthiĩ na rĩu no mũndũ aingĩra thaa ici oige atĩrĩrĩ tene mwandathima mũno ndatheka mũgĩtheka ndatinda na stress ndatinda ngiuga kũndũ guothe ndĩrathiĩ kũraria ũhoro wa ũhiki ndakora mũkĩaria ũhoro wa ũhiki na nĩkũrĩkia tũrarĩ Ngai amũrathime umuthi Pastor Dan ndanoka ihinda rĩa mara umuthi ni Pastor Monica Pastor Carol yaiga no mauma kanitha-inĩ Ngai amũrathime makoretwo me kũu mahoya-inĩ Ngai amũrathime tungatĩrĩtwo amen nĩ kũrũgama ithenya-inĩ Ngai aromũrũĩra na arĩa angĩ othe marũgamĩte ithenya-inĩ arĩa mangĩendie gũkorwo kanitha-inĩ matirĩ kanitha-inĩ mũkarũgama ithenya-inĩ gũtũthaithanĩrĩra Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega auga nĩ mũndĩritũ atura nĩ egũtwĩte kũhũra thimũ 6 ya kinya ona cikoragwo ci silent reke ndĩmĩkĩre silent angĩkorwo nĩ ekũhũra rĩ tareke ahorie thaa ici tũkoragwo twĩkĩrĩte silent Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũgũthiĩ handũ tũgakoma Ngai nĩ mwega
Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Amen. Na nĩ mũnene. Na nĩ agĩire kũgocwo. Ũmenye andũ nĩ makoragwo na kĩũria kĩa mũndũ tũgĩte nĩ tũkwĩruta ũhoro wĩgiĩ ndawari. Ũhoro wa rũracio. Bishop Karu nĩ oka na mara make. Amen, tunashukuru. Oima kuota ni akuigirite tene omo. Muritari ndona ni Pastor Lucy. Nake okada ika. Pastor Lucy akona kamulika muisi. Oru live TV ni ekwedo ono kado. Pastor Lucy we. Pastor Karu ndagutuma we Pastor Lucy. Uthi mwire agure thimu ya wana Theophilus. Indo iria njega ni cito. Ati pastor wa defarara ati dad na mama mlikuwa napika. Tone hindi makinya no makinya rori ni mokirio iyo ginya Pastor Dan mokirio royo tuthi Ngai amurathime tuonane rucio nigu Sunday Ngai atutaithia rucio tondu muthekere Saturday guthi kuhitetie. God bless you. Amen. Bye bye. Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikareire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nĩ ndekereirie kirathimo igũrũ rĩa ndungata ici magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ũkinyanĩria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.